wa Ngai TV. Njĩtagwo Pastor John wa Kĩbanya. TV ĩno ya Mũrata TV nĩ tũkenagia mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũramĩrorera maũndũ marĩa ĩtũrehagĩra ibindi ciayo nĩ ibindi njega. Maũndũ marĩa mothe marehaga nĩ maũndũ maratũkenia, nĩ maũndũ maratũma tũmenye maũndũ ma bũrũri, nĩ maũndũ maratũma tũmenye ũthii wa na mbere, nĩ maũndũ maratũma tũmenye maũndũ maingĩ. Koguo tũkenaga mũno nĩ ũndũ wa TV ĩno. Gũkũ Ndaraca guothe gũtirĩ TV ĩngĩ ngumo, gũtirĩ TV ĩngĩ yonekaga, gũtirĩ TV ĩngĩ. Ona TV yakwa ndĩmĩkĩrĩte Mũrata TV, na ndiendaga mũndũ gũthaka nayo, ndiendaga mũndũ kũmĩeheria, nĩgetha ndĩonere maũndũ mega ma kũngũria na ma kũndeithia. Eno ni Mũrata wa Ngai TV. Mweri wa Januari 2026 Ngai tũraranĩria nawe tũgakwĩhokera maũndũ mothe mũthamaki wa thayũ, tũkuonete we wa mwena witũ, bara cieha ũrokaga nogoka nogacinina tũgagũtua Ngai. Baba nĩ rihaso tũrekaga ya gũkwĩnyihĩria, tũrekaga rihaso ya gũkwenda, tũrekaga rihaso ya kiugo gĩaku. Ona rĩu nĩ twakwĩhokera ũguũrio wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ona rĩu nĩ twakwĩhokera woini wa rwĩmbo rũrĩa rwainirwo nĩ Musa ona Gatũrũme, rũgambe wega thĩinĩ wa ndungata ciaku iria rĩhokagĩra mathabahu maya, nĩgetha mainage rwĩmbo rwa kũgucia Roho waku Mũtheru agoka akohora andũ aingĩ. Mwathani tũrakwĩhokera mũthĩnjĩri mwega, arĩa othe mohetwo tũgakwĩhokera hinya wa wohorani thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Mũthĩnjĩri mũnene tũrakwĩhokera ũciari mũingĩ wa magongona marĩa magũciarĩka nĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church, kĩgongona kĩa ma na kĩa riri. Nĩ tũĩ nĩ ũtũmĩte nginya ciana iciarwo, ciana cia mwĩrĩ na thakame. Ona rĩu no tũrakwĩhokera ciana iria igũciarwo thĩinĩ wa kĩgongona, iria ikũrũgama thutha witũ kũgathĩrĩria rĩtwa rĩaku, kwarĩrĩria rĩtwa rĩaku, kuga ũrĩa wĩ mũtheru na ũrĩa wĩ hinya, kuga ũrĩa wĩ kĩhoti na ũrĩa wĩ mwĩhokeku. Kĩgongona kĩa ma na kĩa riri tũrakwĩhokera hinya wa kũhũrana na maroho mothe ma thĩna marĩa magũmagĩra kanitha waku. Kĩgongona kĩa ma na kĩa matu-inĩ, wĩhoko wothe tũneanĩte na kũrĩ we. Tũrakwĩhokera mũthĩnjĩri mũnene, athuri magwĩtigĩrĩte Ngai, ũmarehe ũmathondeke thĩinĩ wa nyũmba yaku ĩrĩa ĩtanĩtio nawe. Tũgakwĩhokera Eno ni Mũrata wa Ngai TV. Eno
Igoro
We glorify your name, my Father. Thank you. Thank you, Lord. We worship you. Hiyo huduma tunaificha katika damu takatifu ya Yesu Kristo. Mungu hurumie watu wako na uwafungue kwa ajili ya sifa hizi. Twanena baraka juu ya watumishi wako walioanzilisha madhabahu haya. Kazi ambayo imeweza kutekeleka kufanyika hapa siku ya leo ni ya kwako. Kazi yote imetendeka ni yako. Kazi ambayo imetendeka ni yako Bwana. Tupo mikononi mwako. Mwaka huu mpya tunajiitia wakfu, twajiacha mbele zako Bwana. Na tunatumai, twasubiri, twagoja kuona nguvu na uweza wako. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sote tuseme hebu tukaseme amina iliyo sawa.
Tuseme amina iliyo na amani. Inua mikono yako juu vyema useme amina. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tagaithio cio muriganitio mwire wi mwega mwaka mweru. Wasalimia jirani yako muulize wewe ni mwema mwaka mpya. Wi mwega mwaka mweru. Wewe ni mwema mwaka mpya. Geithia mundu ungi umurie wi mwega mwaka mweru. Salimia mtu mwingine muulize kana kwamba ako sawa mwaka mpya. Mwire na ndigwiciragia wi guku. Mwambie hata sikudhani sikuwaza yupo hapa. Ona nguonaga tote guka. Nilikuwa naona kana bado haufiki leo. No ni ukinyire ni tondu wa Mwathani. Lakini kwa uwezo na nguvu za Bwana umeweza kufika. Geithia mundu ungi umwire happy new year. Salimia mtu mwingine mwambie happy new year. Na ni wega kumugeithia na mwitio wa kiroho. Ni vizuri umsalimie kwa malingo ya kiroho. Saitani amenye ne tuonete mwaka mweru. Shetani akajue tumeona mwaka mpya. Tondu tutina kwa 2025. Kwa sababu hatukufa 2025. Ona uyu mwaka tutigukua ni tugutura. Hata mwaka huu mpya hatutakufa. Tutikua jani tugutura. Hatutakuwa vilema. Geithia andu maigana no mere happy new year. Salimia watu wa kadha waambie happy new year. No mwire Ngai ni akwendete. Auambie kwamba Bwana anawapenda. Mugeithie ringi no mwire Ngai ni akwendete. Salamie vizuri mwambie Bwana anakupenda. Mwire ni twambiriria monthly prayers ya mwaka uyu. Mwambie tumeanza maombi yetu ya kila mwezi mwaka huu. Na twawambiriria na Ngai. Na tumeanza na Mungu. Twawambiririe na Ngai. Tulianza na Mungu. Tugutwarana na Ngai. Tutaandamana naye. Na tukurikia na Ngai. Pia tamalizia pamoja naye. Tutegukua dawa mihuko-ini itu. Bila kubeba madawa kwa mifuko yetu. Twina hinya wa uhonokio. Tukiwa na nguvu ya wokovu. Twina thayo wa uhonokio. Tukiwa na amani ya wokovu. Na riu tutiramaka. Na sasa tuwezi stuliwa na lolote lile. Nditurageire na stamina mwaka wa 2025. Tumepata stamina mwaka uliopita. Ndituramenyire uria Saitani arutaga wira. Tulijua strategies za muovu shetani. Na turamenya uria Ngai witu ahotanaga. Na pia tunajua vile Bwana wetu turamenya uria Ngai witu ahotanaga. Tukajua pia venye Mungu anatia imoko manyu na iguru muge haleluya. Inua mikono sema haleluya. Ndithengio Ngai ni gutuhotanira. Asante kwa ushindi wako Bwana. Ndithengio Ngai ni gutuhotanira. Asante kwa ushindi wako Bwana. Ona ndigwiciretie ni muguka muri aingi uguo. Hata sikuthani mtaingia mkiwa wengi hivi. Uguo mutinagwo kigeranio kia Ngai. Hamkuanguka mtihani. Ngai witu aromurathima. Bwana abariki. Ngai witu aromuturia. Na awadumishe. Na Ngai witu arotwarana hamwe na inyui. Na andamane pamoja na nyie. Turambiriria na hinya wa Ngai. Tunaanza na nguvu za Bwana. Twambiriria na ngwataniro ya Ngai. Tuanze kwa huduma ya Bwana. Na tutwarane hamwe na Ngai. Na tuandamane pamoja na yeye. No gutoranirio ni Ngai. Na Mungu ataachilia ushindi. Daimono cienda kuguruka iguruke. Mapepo kitakakuwa wakichao. Ona daimono cioguruki ni ciao. Hata mapepo ya kichaya. Tugutoranirio ni Ngai. Ushindi ni wa Bwana. Mithingi ya ikuo inainio. Mizingi ya kifo rasmi. Ithuĩ tugathiĩ tũhĩtũkanĩte na gĩkuũ. Sisi tutapenya katika Ngai aromuongerera riri. Mungu aongezee neema. Ngai aromuongerera ũhotani. Awaongezee uwezo. Na harĩ kĩndũ itegũtiga mwaka ũyũ. Kitu sitaacha nyuma. Roho wothe wa mathĩna. Roho yote ya mashida. To ma mwĩrĩ tu. Sio ya mwili pekee. Ona ma mbeca. Hata ya kifedha. Nĩndakanja. Nina cancel. Nĩndaũkanja. Nina kanusha. Tũgũtungata tũrĩ itonga. Tahudumia Bwana mkiwa tũkũgocithia Ngai tũrĩ itonga. Tukusa Bwana kwa sifa. Ngari thaka na nyũmba thaka. Magari mazuri majumba yaliyo sawa. Gũtiramakania ũrĩa iria ithiĩte. Haijalishi vilivyoondolewa. Tũkwamũkĩra. Kama vile tutapokea. Kuma rĩu ndagĩka-inĩ ĩno. Kuanzia sasa kuendelea. Gũgĩkinya December. Tukifika December. Tũkorwo tũhingũrĩte nyũmba ta igana rĩmwe. Tumefungua manyumba 100. Nĩ tondũ wa hinya na ũnene wa Ngai. Uwezo na nguvu za Bwana. Nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai. Uwezo na neema ya Bwana. Tũtigũtungata na mathĩna. Hatutahudumu kwa ufukara. Atĩ nĩgetha twĩrwo tũtirĩ wĩra. Hivyo tuonekane ithuĩ twĩ wĩra. Tuko kazini. Na twandĩkĩtwo nĩ Ngai. Tumeajiriwa na Mungu. Ithuĩ twĩ wĩra. Tuko kazini. Ithuĩ twĩ wĩra. Tuko kazini. Na twandĩkĩtwo nĩ Ngai. Tumeajiriwa na Bwana. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Nake Roho akoiga nĩguo. Roho anasema ndio hivyo. Roho akoiga nĩguo. Ndio hivyo. Roho akoiga nĩguo. Ndio hivyo. Oguo maroiga nĩguo. Hivyo anavyosema ni hivyo. Noguo maroiga nĩguo. Hivyo anasema ni hivyo. Na tũgũikara twĩ thĩinĩ wa Ngai. Nataka tukiwa katika mpango wa Bwana.
Bwana. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Geithio cio muriganetie rĩngĩ ngeithi cia kĩmumunyano. Salimia Angĩkorwo nĩ Hagabo mũhaga. Kama ni Hagabo patia Hagabo. Na angĩkorwo ti Hagabo tigana nake. Kama sio Hagabo usijiletee mambo. Ũmwĩre ũyũ nĩwe Ngai. Mwambie huyu ndiye Bwana. Ũyũ nĩwe Ngai. Huyu ndiye Bwana. Ũyũ nĩwe Ngai. Huyu ndiye Bwana. Na ũyũ nĩ hinya wa Ngai. Na hizi ni nguvu za Bwana. Bwana. Na ndio torania wa Ngai. Na uwezo wake. Na mandhiri prayers. Na mandhiri prayers. No tũrĩũkaga. Tutakuwa hapa. Na tũtikũhinga ũrĩa mũrango. Na tutafunga ule mlango. Na tũtiragũagũa. Hatugoagoi. Na tũtiragũagũa. Hatugoagoi. Na no tũkuona hinya wa Ngai. Taona uwezo wa Bwana. Na mwaka ũyũ tondũ nĩ gũkũhorera hanini. Na mwaka huu kwa maana kutatulia vyema. Makanitha matikũingĩrĩrwo mũno nĩ tondũ wa ithurano. Makanisa hamna vita kwa sababu ya uchaguzi. Leo na ithuĩ twĩkinyĩre wega. Na sisi tukanyange wega. Tukanyange wega. Tukanyange kidete. Leo tũtigwethwo. Hatutatafutwa. Leo tũtingĩcario. Hatutatafutwa. Tũgũcario tũikario thĩ. Tutakalishwa. Tũrio mũrona atĩa. Wewe utakuwa amani. Nĩtũkũheana mawoni maitũ. Patiana maono. Tuge Jesu nĩ Mwathani. Yesu ni Bwana. Tuge Jesu nĩ Mwathani. Yesu ni Bwana. Okorwo kwĩ mwaka gũtarĩ na ihenya. Kama kuna mwaka hamna mbio. Nĩ ikuongerereka. Na vifo viongezeke. Nĩ tondũ nĩ mũrabatarania. Ni hii kwa sababu unahitajika. Nĩ mũrabatarania mũno. Unahitajika sana. Na ithuĩ matua marĩa tũtuĩte. Lakini kauli tuliyokata. Nĩ makũgocithia Ngai witũ. Ya kumtukuza Bwana. Nĩ magũtĩithia Ngai witũ. Kumheshimisha Bwana wetu. Na tũtiĩtukania. Hatutachanganya. Tũtiĩtukania. Hatuchanganyi. Ndigũtukania. Sitachanganya. Ndigwakia mĩaki ya kũngĩ. Sitakisha moto ya kĩgongona nĩ Theophilus Church. Madhabahu ni Theophilus Church. Na mũndũ ũtaratondoira Theophilus Church. Na ambaye anajua kusema hivyo. Na ũrĩa ũtuĩte matua ma kũnyuma thutha. Na amekata kauli kufuata. Wĩharĩrie tũthiĩ rũgendo. Jiandae tuondoke. Wĩharĩrie tũthiĩ rũgendo. Jiandae tuwe na muondoko. Na tũtiratukania. Hatuchanganyi. Ugai tũtiratukania. Hamna kuchanganya. Tũtiratukania. Hamna kuchanganya. Itũ nĩ. Sema yes ni yes. Na sa itũ nĩ sa. Ni la. Na arĩa megarũrĩte. Na wale wamebadili. Mũthikĩrĩrie na mũigue. Sikia vizuri. Ndĩhandĩte wega. Nimejipanda vizuri. Nĩngũrũgama. Nitasimama. Nĩngũrũgama. Nitasimama. Nĩngũrũgama. Nitasimama. Nĩngũrũgama. Nitasimama. Twĩrĩre rĩtwa rĩrĩ. Nipiganie jina hili. Mpaka mwisho wa dahari. Ginya mwisho wa mahinda. Mpaka mwisho wa dahari. Ginya mwisho wa mahinda. Mpaka mwisho wa dahari. Ginya thĩ cia nanja. Hata dunia Theophilus Church. Theophilus Church. Theophilus. Ni Theophilus. Bwana asifiwe sana. Amen. Ũguo tũtiretigĩra. Hatuogopi. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Tagethekia mũndũ ũcio mũriganĩtie ta mũthekie. Msalimie. Mũthekie tu. Ti ũmũgeithie, ũmũthekie tu. Tabasamu vizuri. Mũthekie tu. Tabasamu vizuri. Hallelujah. Mwire Ngai witũ nĩekĩte. Mungu wetu ametenda. Ngai witũ nĩekĩte. Mungu wetu ametenda. Ngai witũ nĩekĩte. Mungu wetu ametenda. Na Ngai witũ nĩahotanĩte. Mungu wetu amepata kuachilia ushindi. Na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church. Tuko hapa Theophilus Church. Itũra rĩa Njatha-inĩ. Hapa Njatha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Amen. Atungatĩri Ngai amũrathime. Wahubiri Bwana abariki. Tondũ mũtũmĩte wĩra ũyũ ũgĩe riri. Kwa sababu mmefanya kazi hii kawa na neema. Athuri na atumia Ngai amũrathime. Wazee na wamama pia. Tondũ mũtũmĩte wĩra ũyũ ũgĩe riri. Kwa sababu mmefanya huduma hii kawa na neema. Mũtikiuge amen. Tuseme amina. Bwana asifiwe sana. Amen. Tero ũcio mũriganĩtie na ndiragwĩtigĩra. Sikuogopi. Wewe ndũkũgiria ndungate Ngai. Wewe huwezi zuilia nimtumikie. Mwĩra ndiragwĩtigĩra. Siogopi. Bwana asifiwe sana. Amen. Na twĩ gũkũ ũmũthĩ. Tuko hapa leo. Na nĩguo tũkwambĩrĩria. Na ndivyo tunaanza. Kũruta maciaro ma mbere ma mwaka. Toa dhabihu zetu za kwanza. Nĩguo tũkũruta first fruit. Ndio tutatoa first. Na tũthiĩ na mbere nayo. Na tuendelee na rĩera rĩrĩ mũigue na mũnyite. Na hanga isikie. No ngwĩtia first fruit. Nitaitisha nikitisha. Gĩcunjĩ gĩa 10 no ngwĩtia. Fungu la 10 nitaitisha. Sadaka no ngwĩtia. Sadaka nitaitisha. Tondũ ndĩ wĩra ũrĩa hetwo nĩ Ngai. Kwa sababu kuna ile kazi na nĩwĩkĩrĩtwo signature. Na imewekwa atĩ nĩ hetwo wĩra. Nimetiwa. Bwana asifiwe sana. Amina. Mwathani arogocwo. Wĩra tũrĩahe. Kazi tumepewa. Wĩra tũrĩandĩke. Kazi tumeajiriwa. Tũrĩaririkane nĩ Ngai. Tumekumbukwa na Bwana. Na tũrĩatoranĩrie nĩ Ngai. Ushindi umeachiliwa na Bwana. Na maruta no tũkũruta. Na matoleo tatoa. Maruta no tũkũruta. Matoleo lazima kuhanda no tũkũhanda. Kupanda tutapanda. Maciaro ma mbere no tũkũruta. Mazao tutatoa. Gĩcunjĩ gĩa 10 no tũkũruta. Fungu la 10 tutatoa. Sadaka no twĩrutaga. Sadaka tutatoa. Na tũtikũhunjia na baithikiri. Tutahubiri kwa basketi. Nĩgetha tũkenie thĩ. Ndivyo tufurahishe dunia. Nĩgetha
tukenie kirindi hivyo tufurahishe umati. Tukuhujia kinya na ndege Tutafurahi na gari iria thaka na kwa gari ona iliyo inyuĩ sawa. mũikara nyũmba iria thaka Hata uishi na nyumba mũthiĩ iliyo na sawa. ngari iria thaka Gari yaliyo tondũ sawa. Ngai witũ nĩ Kwa mũthamaki sababu Mungu wetu na ni nĩwe mwaminifu. Ngai ũrĩa nyendete Ndiye na nampenda. nĩwe njaragia ũhoro wake. Ndiye nanena Gũtirĩ na kumhusu. ihinda rĩa gwĩtigĩra. Hamna haja ya kuhofia. Mũtikaguoyohio nĩ ndamathia ya Usiweke rĩera. uoga na mapepo ya Mwerwo hewani. mũrute mũtigathĩke. Ukiambiwa Niĩ na niĩ ndamwĩra mũrute na mũrute biũ. nawaambia toa na utoe Mũrute mara na nyingine. mũrute biũ. Toa bila uoga. Na inyuĩ mwahanda Na wewe no ukipanda mũkũgetha. utavuna. No mũkũgetha. Utavuna. Na mũkũgetha gatagatĩ-inĩ Utavuna katikati ka riũa kwa jua. ka ng'aragu Kwa ka njaa. mathĩna. Kwa mashida. Ũguo noguo Ngai egwĩka. Bwana atatekeleza Na hivyo. nĩgetha twambĩrĩrie Hivyo tuanze. amba ũrute igongona rĩa mwaka mwerũ Toa rĩa dhabihu gũcokeria ya Ngai ngatho pia ya na kushukuru. ũke ũrute ũkenete Na uje utoe ukiwa umefurahi. ũkiugaga no mwaka ũno ngũthiĩ na mbere na kũruta. Sema mwaka Rehe huu. icio ciagũa rehe cikie haha Weka pale hiyo ini. ciagũa kanitha cikagĩire Hiyo ya kanisa ni ya kanisa hiyo usi. Bwana asifiwe sana. Amina. Mwathani arogocwo. Amen. Igongona ritũ rĩa ngatho Dhabihu yetu ya shukran rĩa mbere rĩa mwaka ũyũ ya kwanza ya mwaka huu. na wĩke haraka. Fanya haraka. Bwana asifiwe sana. Amen. Tondũ no tũgũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai Kwa atũhete sababu ni lazima tutekeleze wajibu ambao Bwana na tũtigũcenjia ũrĩa twĩkaga hatuwezi badili nĩ tondũ wa mũndũ kwa sababu ya mtu binafsi kana nĩ tondũ wa andũ. hata kwa sababu ya maoni ya Tũtigũcenjia watu. mĩkĩre ya maũndũ. Hatutabadilisha vile tunapaswa kufanya. Akorwo nĩ tũrutaga maciaro ma mbere kĩambĩrĩria kĩa Ama mwaka ni kutoa fast fruit kila mwaka. ona ndakoretwo ndamwĩra ndikũmũthomithia rĩngĩ Hata niliwaambia sitawafunza tena. tondũ nĩ mũĩ. Kwa sababu mnajua Bwana mnaelewa. asifiwe sana. Amina. Ũcio nĩ watho wa Theophilus Church. Hiyo ni sheria ya Theophilus Church. Maciaro ma mbere Matoleo ya kwanza fast fruit. kĩambĩrĩria kĩa mwaka Katika mwanzo wa nĩ mwaka. tũrutaga. Huwa tunatoa. Nĩ tũrutaga. Huwa tunatoa. Na ithuĩ tũtikũgwa kĩgeranio Sisi hatutaanguka no mtihani. twĩrutaga Tutakuwa na tunatoa. twĩthiaga tũrutĩte tũkenete Tutatoa kwa furaha. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Na wĩyo tarutaga ũgatiga inegene Usiyetoa wacha kelele. na ndũkũringĩrĩrio nĩ Na mũndũ. hakuna mtu anakusukumilia. Haleluya. Haleluya. Na gũkũ gũkaga andũ arĩa akenu mũno, Na hapa huwa kunaingia watu waliofurahia sana. gũkaga andũ arĩa mendete Ngai Watu mũno, wanaompenda sana. na gũkaga andũ arĩa menyihagĩria kiugo kĩa Watu Ngai. ambao wamenyenyekea mbele na pia kwa neno la Bwana. Bwana asifiwe sana. Amina. Na ũmũthĩ ndikwenda gũikara mũno. Leo sitaki kukawia sana. Igongona rĩa mbere tũkarĩruta mweri wa ĩrĩ Dhabihu ya kwanza taitoa mwezi wa pili. nĩgetha tũrĩanĩre gĩathĩ kĩa Mwathani. Ndio tukapate kuwa na nafasi ya kumega meza ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Jina Bwana litukuzwe. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nĩ mũranjigua? Hivi mnanielewa? Ũguo monthly prayers ya kerĩ Kwa hivyo monthly prayers ya pili nĩyo tũgakorwo na igongona rĩa ngwatanĩro, kuwa na ile uwiano wa umoja. na nĩ tũgũkorwo tũkĩmomora Na pia takuwa na nafasi ya kubomoa mĩthingi yothe ya ndaimono, mizingi yote ya mapepo na kiilisi. na tondũ wa ng'aragu ĩrĩa ĩrĩ kuo, Kwa sababu ya njaa na mashida yaliyopo. tondũ wa mathĩna marĩa marĩ Kwa kuo, sababu ya matatizo na mashida yaliyopo. nĩ ndĩretĩkia ithuĩ tũkũgerera hau ũguo Ninaamini tutapenya hapo hapo. na tũtuĩkanie Na wega. tutaweza kupenya kwa uwezo wa Bwana. Andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja mũthikĩrĩrie, Watu walio nchi za ugeni sikizeni na msikize vizuri. mũtikae gwĩtigĩra ũndũ, Msiweze kuchanganywa kuhofia kwa lolote lile. ona mwainainio mũtikae gwĩtigĩra. Hata mkiweza kupatwa na mshukashuko ni vizuri ukasimama vizuri. Ngai mwene Amerika Mungu mwenye nchi hiyo. niwe mwene Naikuru, Yeye ndiye mwenye Nakuru. niwe mwene Njathainĩ, Yeye ndiye mwenye Jathaine. niwe mwene gwa Kairũ, Yeye ndiye mwenye kwa niwe Kairo. mwene Ndumberi. Yeye ndiye mwenye Dubeli. Ngai ũcio wa Canada Huyu Mungu ambaye ni wa Canada. nowe Ngai mwene Gathanjĩ, Yeye ndiye mwenye nowe Gadhaji. Ngai mwene Membure. Yeye ndiye mwenye Mebre. Gũtirĩ ngai cia bũrũri, Hakuna Mungu wa nchi fulani. no nĩ kũrĩ mĩtugo na mĩkĩre ya maũndũ ya bũrũri, Lakini kuna mielekeo na vile watu wao wanafanya mambo yao. na tũtigwĩka mĩkĩre ya maũndũ ya ndũrĩrĩ. Hatutachanganywa na kidesturi cha watu wasioamini. Tũgwĩka ũrĩa Ngai arenda. Tutatekeleza kama mapenzi ya mwenzio Mungu. Ona inyuĩ mũrĩ mabũrũri ma nanja mũtigetigĩre. Hata nyie mlie nchi za ugeni.
sana sana aria manyitagirira wira wa Theophilus Church. Msihofie, msiogope, sana sana wale haswa hushikilia kazi hii ya huduma ya Theophilus. Marafiki wa Bwana, mutikae gwitigira, siweze kuhofia kwa lolote. Mutikae gwitigira, sihofie lolote lile. Ona mwaina inio ni uthamaki uria mwe thiini waguo. Hata kukipatikana mshukashuko umlio ndani ya uongozi ule, Ngai witu ndare arariganirwo ni Mungu hajasahau nyie. Na Ngai ni egutwarana hamwe na inyuĩ. Na ataandamana pamoja na nyinyi. Ngai egutwarana hamwe na inyuĩ tondu ni Ngai. Mungu ataandamana pamoja na nyinyi kwa sababu ni Bwana. Na Ngai niwe ngo yanyu. Na kwa sababu pia yeye ndiye nanga yako. Ngai niwe ngo yanyu. Yeye ndiye nanga yako. Na watho ũrĩa ũngĩrekio bũrũri-inĩ wa kũhatĩrĩria kanitha kana kiugo kĩa Ngai. Sheria ambayo inaweza achiliwa ya kunyanyasa, kudunisha na kukejeli kanisa ama neno la Bwana, Ngai nĩ ekwĩrũĩrĩra. Mungu atapigana vita hivyo. Na Ngai nĩ ekũrũĩrĩra andũ arĩa marĩ ake. Na atapigania watu ambao ni wa kwake. Ngai araririe na mũgambo mũnene. Mungu kanena sauti iliyo sawa. Aroiga Zedekia ndathĩkĩire mũnabii Jeremia. Na akasema Zedekia hakufuata amri ya nabii Yeremia. Rĩrĩa twarũgagia mwaka. Wakati tulilukisha mwaka. Na nĩ tondũ wa kwaga gwathĩkĩra ndũmĩrĩri ya mũnabii. Na kutofuata amri ya nabii, Zedekia no gũthirathirire. Zedekia aliisha, aliangamia. Akigerithia ngero anake na airĩtu. Akafanya kuwe na hatari iliyopatikana kwa vijana wasichana pia. Aingĩ ao makiũragwo na hiũ cia njora. Wengine kauliwa kwa upanga. No Ngai nĩ egũtũteithia. Lakini Mungu atatuwezesha, atatusaidia. Ithuĩ kiugo kĩa Ngai nĩ tũgwathĩkĩra. Sisi tutafuata na tutatii neno la Bwana. Na gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Hakuna siku litabadilika. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Katika jina la Yesu. Ndĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria. Niko pale katika Mwanzo, Genesis. Thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 26. Mwanzo 27 ama Genesis 27. Tondũ nĩho tũrambĩrĩria. Niho tũkwambĩrĩria mwaka naho. Hapo ndivyo tutaanza mwaka. Na waandike maandiko maya wega meciria-inĩ. Waandike maandiko haya vizuri kwa mawazo. Ona kĩhengere-inĩ kĩa ngoro yaku. Hata katika nafasi ya mioyo. Tondũ ndigũikia ngundi ta ndĩrahũra rũhuho. Kwa sababu sitaweza kumsukuma ngumi langu kana kwamba naelekezea upepo. Mwathani arogocwo. Mungu atukuzwe. Andũ arĩa marĩ online nĩ kĩambĩrĩria 26. Tuko pale katika Mwanzo 26. Twambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ga 11. Mstari wake wa 11. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mutiuge amen mwako nĩ mwakinya hau. Sema kama umeamina, kama umefika pale. Kĩambĩrĩria nĩ ibuku rĩa mũico rĩa kĩambĩrĩria. Mwanzo ndio kitabu ya mwanzo ya mwanzo. O ta ũrĩa kũguũrĩria rĩ ibuku rĩa mũico rĩa kũguũrĩria. Kama vile Revelation ndio ya mwisho ikiwa ya mwisho. Ũguo ũngĩgarũra Biblia mwena ũyũ ũngĩ. Kwa hivyo ukipindua Biblia pande hii, ũgũkora ibuku rĩa kĩambĩrĩria rĩa kũguũrĩria. Utapata hapo hapo. Na wagarũra mwena ũyũ ũngĩ. Na ukipindua hivi, ibuku rĩa mũico umĩte kũguũrĩrio. Ukiwa pale ya mwanzo, ũguo rĩthiaga ũguo. Inakuwa hivyo. Bwana asifiwe sana. Amen. Turenda kũrathĩra mwaka ũyũ. Tungependa kutabilia mwaka huu. Gutekũmakania magongona marĩa marutĩtwo. Bila kujalisha kustuliwa na makafala yaliyotendwa, yaliyofanywa. Na mwaka-inĩ ũrĩa ũrutĩirwo magongona maingĩ. Na tuko katika mwaka uliotolewa dhabihu na makafara mengi. No twĩ mwaka-inĩ ũyũ. Lakini tupo kwa mwaka huu. Tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Kwa sababu ya neno la Bwana. Tondũ wa hinya wa Ngai. Kwa sababu ya uwezo wa Bwana. Tondũ wa ũtorania wa Ngai. Kwa sababu ya ushindi wa Bwana. Nĩndĩretĩkia Ngai. Ninamwamini Bwana. Atĩ nĩtũgũtorania. Tutaweza kuwa na ushindi. Na ti kwĩyugithia. Na sio kusema tu. Ti kwĩyugithia. Sio kusema tu. Nĩtũgũtorania. Ushindi lazima upatikane. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kĩambĩrĩria 26:11 roiga atĩrĩrĩ. Genesis 26 and verse 11, the Bible says, nake Abimeleku agĩkania andũ othe a kũu akiuga atĩrĩ, mũndũ wa kũhutia mũndũ ũyũ kana mũka ũyũ wake rĩ ndarĩ hingo atangĩũragwo. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩ mũthamaki Abimeleku. Huyu ni mfalme Abimeleki. Na ararĩrĩria mũka wa Isaka. Na alikuwa ananenea ama ananena kuhusu mkeo Isaka.
ararĩrĩria mũtumia wa Isaka. Alinena kuhusu mkeo Isaka. Na haha ararĩrĩria Isaka. Na hapa ananena kuhusu huyu Isaka. Haha noho maragĩrĩria na ithe wa Isaka uhoro wa Sara. Na hapo ndivyo alikuwa na babake Isaka wakinena kuhusu Sarai. Haha noho arĩirie Ibrahimu uhoro wa Sara. Hapo ndivyo aliweza kunena kuhusu Abrahamu kuhusu Isaka. Mwana na ithe magĩkora moko-inĩ ma mũthamaki mwaganu. Toto na baba wakajipata kwa mikono ya mfalme ambaye hana adabu nzuri. Mũthamaki ũtoĩ kwĩyethera atumia. Mfalme ambaye hajui kutafuta wake. Eriragĩria arĩa ona mũndũ nao. Alikuwa anatamania wake wa mwenzio. Na Abimeleku mĩtugo ĩno ti mĩega. Abimeleku maana ama matendo haya si nzuri, si kwema. Ũguo noguo erirĩirie Sara. Hivyo ndivyo aliweza pia kutamania Sarai, nyina wa Isaka. mamake Isaka. Tero ũcio mũriganĩtie mama Isaac. Ambia jirani yako mamake Isaka. O harĩa erirĩirio nĩ mũthamaki. Mahali ambapo alipata tamaa, mfalme kapata tamaa. Noho mũka wa mũriũ erirĩirio nĩ mũthamaki. Pia mke wa mwanawe lile lilitendeka kwake. No Ngai witũ nĩ Ngai. Lakini Mungu wetu ni Mungu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mungu wetu ni mwaminifu. Tondũ Abimeleku nĩ aheana watho. Abimeleku ameweza kuachilia sheria. Na Isaka ndangĩagire guoya tondũ ona ithe ndarĩ ũrũme. Na Isaka hangepata nafasi ya ujasiri kwa sababu babake pia hakuwa na ukali ule. Orio Sara no. Akiulizwa Sarai ni nani? Orio Sara no. Alipoulizwa Sarai ni nani? Oigire nĩ mwarĩ wa maitũ. Jamaa muoga kadanganya akasema ni dadake. Ona Isaka orio Rebeka no. Hata Isaka alipoulizwa Rebeka nani? Akiuga nĩ mwarĩ wa maitũ. Jamaa akasema kama vile babake pia alisema. Na haha mĩario nĩ ĩrathiĩra na mbere. Hapa usemi huu unajilejea. O itũũra-inĩ rĩrĩ. Muji ule. O mathaa-inĩ ta maya. Masaa yale. No Isaka akanire mũka. Nafasi hiyo ndivyo Isaka aliweza kusema yale maneno tukukanusha kukata mkeo. Kwa sababu ya kuhofia asiuliwe. Ona Ibrahimu no gwĩtigĩra kũũragwo. Hata Ibrahimu aliogopa asikauliwe. Gĩkuũ andũ matigire gũgĩtigĩra thakame yaitĩka mũtharaba-inĩ. Kifo watu waliacha kuhofia kuiogopa wakati msalabani damu ilimwagika. Rĩrĩa Yesu Kristo eneanire. Wakati Yesu alijitoa akajipatiana. Na akĩnengera na kanitha ũrĩa atigire watũmwo. Na akapatiana kanisa aliyoacha ya mitume. Onao matiĩtigĩrire gĩkuũ hĩndĩ ĩngĩ. Hata wao hawakuogopa kwa nafasi nyingine. Ona matiĩtigĩrire athamaki arĩa marĩ kuo. Hawakuhofia viongozi na wakuu wa nyakati zile. Tondũ yarĩ new covenant. Kwa sababu ilikuwa agano jipya. Na andũ magĩtaũkwo nĩ ũhoro wa gĩkuũ. Watu wakaeleza wakajua ama wakapata hekima upande wa kifo. Hĩndĩ ĩyo tweciragia gũkua nĩ gũthira. Nafasi ile watu walidhani kufa kupotelea. No tũkĩmenya gũtirĩ njĩra ĩngĩ ya gũkinya kũrĩ Mwathani witũ Yesu Kristo. Lakini mwishowe tukajua ya kwamba njia ni hiyo ya kufika kwa Yesu Kristo. Ũguo Ibrahimu nĩ etigĩrĩte gũkua. Abrahamu alihofia kifo. Na hĩndĩ ĩyo atumia nĩ matunyanagwo. Na wakati ule wanawake walikuwa wananyakuliwa. Ti ta rĩu matunyanagwo na thiri. Sio kana kwamba siku hizi wanyanyakuliwa kwa siri. Kana magetwara nĩgetha matunyanwo. Hata wanajielekeza, wanajipatiana wao wenyewe. Hĩndĩ ĩyo matunyanagwo raifu. Wale ulikuwa unanyakuliwa, unachukuliwa mchana peupe. Na hĩndĩ ĩyo Sara eriragĩrio nĩ Abimeleku. Wakati ule Sarai alikuwa anatamanziwa na Abileku. Ni akinyĩtie mĩaka 70 gũthiĩ na igũrũ. Alikuwa amefikisha 70 panda kuendelea juu. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩonekana na mũtumia mĩaka 70 nĩ ũkũheana karũgano. Siku hizi ukipatikana na mwanamke wa miaka ile utapatiana hadithi, utaeleza. No nĩ makĩigaga wega na makerora wega. Lakini walikuwa wanajitunza, wanajiangalia, wanajipamba sawa. Hĩndĩ ĩno Sara atunyanagwo. Wakati ambao Sarai alikuwa ananyang'anywa. Arĩ kĩheti gĩkũrũ kũringana na mahinda marĩa tũrĩ. Alikuwa mzee asiyejiweza kulingana na nyakati za hivi sasa. Hĩndĩ ĩno Rebeka atunyanagwo. Wakati Rebeka alikuwa ananyakuliwa.
ale mutumia mukuru kulingana na ihinda riria tuli. Alikuwa mama mzee kama ni leo ambaye hakujiweza. No ni ngogoca Ngai wa iguru. Lakini namtukuza Bwana aliye juu. Tondu ruru ni ruciaro rwa mundu murathime. Kwa sababu huu ni uzao wa mtu aliyebarikiwa. Ni tondu wa hinya na riri wa Ngai. Kwa sababu ya uwezo na nguvu za Bwana. Monekaga mahana toiretu. Walikuwa wanaonekana wasichana wadogo wadogo. Ona inyuo mukirai riri wa Ngai. Hata wewe pokea neema. Utigage kuoneka ukujanite thithi ta wi mukuru. Usionekane umekujamana uso kama uzee. Bwana asifiwe sana. Amina. Tero ucio muriganitie wa nie ndugukujana ringi. Abia jirani yangu Pastor Wito Rusejo kidogo kura ringi. Mwathani arogocwo. Amina. Uriumagira uguo ni tondu wa riri wa Ngai. Utatokea tu hivi kwa sababu ya neema ya Bwana. Ni tondu wa riri uria urekereirio kigongona-ini kia Ngai. Kwa sababu ya neema iliyoachiliwa kwa madhabahu haya. Ukonekaga uhana kairetu. Unaonekana tu msichana. Ona gukoragia atumia aya ni aku. Hata unauliziwa hawa ni wa wapi hawa? Na ringi nduri ona 10. Na hata huna chochote kile. No we na riri wa Ngai. Lakini neema katosha. Ugathakario ni kiugo kia Ngai. Unarebeshwa, unapambwa na neno. Ugathakario ni uthingu wa Ngai. Utakatifu wa Bwana unakupamba. Ugathakario ni hinya wa Ngai. Neema ya Bwana uwepo wake. Ona kiugo giki giguthakaria. Pia na neno lake likakurembesha. Kiugo giki kingiguthakaria. Hili neno likikurembesha. Ndoinamaga mahindi. Hauwezi jikwaa. Ndurwaraga. Hauwezi gonjeka. Ona nduonjaga. Hauwezi kuwa kilema. Tondu kiugo kia Ngai ni kirungaragia wega. Kwa sababu neno la Bwana linanyoosha sawa. Abimeleku onaga toiretu. Abimeleku alikuwa anaona wasichana. Tondu maitho make matiare mahinguku wega. Kwa sababu macho yake haikuwa imefunguka sawa. Na akameririria muno. Alikuwa anawatamania. No ni ngugoca Ngai wa iguru. Lakini namtukuza Bwana aliye juu. Tondu wa uiru uria wageire thiini wa Abimeleku. Kwa sababu ya wivu iliyoingia ndani mwake. Iguru ria Isaka. Juu ya Isaka. Nginya akiuria Isaka atiriri. Kaka kamuuliza Isaka. Watwika atia? Umetutenda vipi jamani? Ithuĩ tũkuonete kũndũ tũngĩtwara mwatĩ na harika. Sisi tunaona mahali tungepeleka mahali. Tũkuonete kũndũ tũngĩthiĩ kũguraria. Tunajua ni mahali tungepeleka vitu ambavyo vyahitajika. No nĩ lakini tumejua tumeelewa. Ũyũ nĩ mũtumia waku. Huyu ni mkeo. Ngai arogitĩra atumia aitũ. Mungu alinde wake wetu. Ngai arogitĩra athuri aitũ. Alinde wazee wetu. Na Saitani ataũkwo na amenye. Shetani kaelewa na kajua. Kĩgongona kĩa Ngai ti gĩa kwĩhio. Madhabahu ya Bwana sio ya dhambi. Hinya wa Ngai ti wa kwĩhio. Nguvu za Bwana sio za uovu. Ona ti wa kũnũhwo. Na hata sio ya kutendwa mabaya. Wĩra ũrĩa wĩ gũkũ ndũngĩũnũhĩka. Kazi ambayo ipo hapa haiwezi ona werirĩrio na kũu nja. Hata ikitamaniwa kule kwingine. Ona worotwo na kũu nja. Hata ikionyeshwa kidole kule kwingine. Tondũ wa riri wa Ngai. Kwa sababu ya neema ya Bwana. Ũrĩa ũrĩ kĩgongona-inĩ. Iliyo kwa madhabahu. Riri ũcio ũrotwarana hamwe na inyuĩ. Neema hiyo kaandamana pamoja nanyi. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Maandiko inasema. Thĩinĩ wa laini 12. Mstari wa 12. Na hau nĩho ndĩrenda ũthikĩrĩrie mũno. Na hapo ndivyo nataka uelewe. Nake Isaka akĩhanda irio bũrũri ũcio. Kisha Isaka akapanda chakula mahala pale. Nakĩo kĩmera oro kĩu akĩgetha maita 100 ma iria ahandire. Nayo mazao akaipata katika msimu ule ule mara 100 kwa 100. Nake Jehova akimurathima. Naye Bwana akambariki. Ugai nake Jehova akimurathima. Sema naye Bwana akambariki. Ugai Jehova akimurathima. Naye Bwana akambariki. Ugai na hinya Jehova akimurathima. Bwana akambariki. Na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Maandiko inasema vizuri. Akĩhanda bũrũri ũcio. Akapanda nchini mule mle. Kĩmera-inĩ oro kĩu. Majira yale yale. Akĩgetha maita 100. Kavuna mara 100. Mairia ahandire. Kuliko aliyopanda. Ugai maita 100. Sema mara 100. Mairia ahandire. Na ile alipanda. Mwaka ũyũ nĩ wa kũgetha. Mwaka huu ni wa kupanda. Na mwaka ũyũ ũthikĩrĩrie. Na mwaka huu usikize. Mwaka ũyũ ũthikĩrĩrie. Hii mwaka sikiza vizuri. Ndũkũbĩrwo kĩgongona kĩa Ngai hĩndĩ ĩngĩ. Hautaangusha na kudisappoint madhabahu ya Bwana tena. Ndũkũbĩrwo athuri a kĩgongona hĩndĩ ĩngĩ. Hautafeli wazee wa madhabahu tena. Mwaka ũyũ ũthikĩrĩrie. Mwaka sikiza. Maciaro maitũ ma mbere nĩ manyinyi. Mazao yetu ya kwanza madogo. Ona icunjĩ citũ cia 10 nĩ nyinyi. Haza vifungo vitu vya 10 vidogo. No tũkũgetha maita 1,000. Lakini tutavuna mara. Tũkũgetha maita 100 kwa 100. Mara 100 kwa 100.
Todo ni ihinda rĩa kwamũkĩra. Kwa sababu ni wakati wa kupokea. Kwĩ hĩndĩ Ayubu arũthĩrĩirie. Kuna wakati Ayubu aliangalia. Rĩrĩa magianaga na mũka. Na akaona wakati walikuwa nasumbuana. Mũka akĩmwĩra ũkĩra warahũke ũrume Ngai. Na mkeo alipomwambia kwamba rauka kamtusi Bwana. Tondũ wamwĩtĩkia ng'ombe citũ no gũthira irathira. Hata ukiendelea kumwamini kondoo ng'ombe wanaisha. Twamwĩtĩkia ng'ondu citũ no gũthira irathira. Kimwamini kondoo wanaisha, wanaangamia. Twamwĩtĩkia ngamĩra citũ no kũhuka irahuka. Tukimwamini matoleo yetu ama ngamia wetu. No Ayubu akĩrũgama ta mũndũrũme. Na Ayubu akasimama kama mwanaume. Akĩmwĩra ũrĩ kwaria ta karĩa matarĩ mbuguĩro. Akamwambia umenena kama wanawake ambao hawana masikio. Akatũrĩ na moko mwamũkagĩra maũndũ marĩa mega moiki. Kwani sisi tupo na mikono ya kupokelea mambo yaliyo sawa pekee. No ihinda rĩa Ayubu kwamũkĩra. Lakini nafasi ya Ayubu kupokea. Ndieciragia mũkarĩ hakuhĩ. Sikujua mkeo ama sikutamania mkeo. Tondagwetirwo handũ hangĩ. Kwa sababu hakutajwa, hakunenwa sena. Ndĩkũnegeneirwo maruta mũno thĩ yothe. Tumepigiwa kelele kwa matoleo dunia kote. Ona gũkĩbatithanagio marĩtwa. Hata majina yanatolewa. No ng'aragu-inĩ ĩno ya maruta. Lakini katika njaa ya matoleo. Thĩna-inĩ ũyũ wĩra-inĩ wa Ngai ũkĩrĩirwo nĩ tondũ wa maruta. Shida na nafasi ambao kazi ya Bwana imeinuliwa kwa sababu ya matoleo. Ng'aragu-inĩ ĩno tũrĩ thĩinĩ wayo. Kwa hii njaa tulio ndani mwake. Kiugo kĩa Ngai kĩnyũrũrĩtio na gĩkanyararwo. Hali neno la Bwana limekejeliwa, limedharauliwa. Mwaka huu. Kũhanda no kũgetha maita igana. Kupanda utavuna mara 100. Kũruta no kũgetha maita igana. Toa utatoa na utapanda na waga gwĩtĩkia ngwĩtĩkĩrie. Na usioamini nitakuaminia wewe. Waga gwĩtĩkia ngwĩtĩkĩrie. Usioamini nitakuaminia. Tondũ kũrĩ wĩra ũraconorwo nĩ mũtharaba. Kwa sababu kuna kazi inaibishwa na msalaba. Kũrĩ wĩra ũraconorwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Kuna kazi inaibishwa na neno la Bwana. Kũrĩ ciugo iraconorwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Kuna matamshi na usemi unaibishwa. Tũgetĩkĩra kũgũa kĩgerio mũndũ na mũrũ wa ithe witũ. Usikubali kuanguka mtihani ndugu dada. Nĩ tondũ wa maruta ma wĩra wa Ngai. Kwa sababu ya matoleo ya kumwabudu Bwana. Nĩ tondũ wa maciaro ma mbere. Kwa sababu ya kutoa fasi. Nĩ tondũ wa icunjĩ cia 10. Kwa sababu ya 10%. Mũndũ gwĩtwo Isaka ndaconokire. Isaka hakuaibika. Kũhanda ona inainĩtio nĩ Abimeleku. Kupanda hata kana kwamba alikuwa ametingizwa na Abimeleku. Kũhanda gatagatĩ-inĩ ka ũiru wa Abimeleku. Hakustuliwa na kupanda katikati ya kejeliwa. Tũkũhanda gatagatĩ-inĩ ka ũiru. Tutapanda katikati ya kejeli. Ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno. Na wivu iliyo duniani humu. Na ũrĩa ũtegwĩtigĩra. Na asiyehofia. Na ũrĩa ũkũigua mũgambo. Atakayesikia sauti. Na arũmĩrĩre mũgambo wa ũnabii. Na afuate gĩkuũ gĩtuĩke gĩa gũthenga. Kifo itaondolewa. Gũthira gũtuĩke gwa gũthenga. Kuangamia kutaisha. Na ndiũĩ kana mũranyita. Sijui wewe unashikanisha jamani. Kana ningĩ nĩ njarĩrio njĩrwo acio matiraigua. Ama nitarudi kuambiwa niambie wale hawakusikia. Ona matirathikĩrĩria. Na hata hawakuelewa. Saitani nĩ ohĩgĩte mũno. Shetani amekuwa mjaja sana. Na nĩguo ndĩraceira na andũ angĩ ndĩramera. Ndivyo niliweza kugawana na watu wengine kwa wathĩrĩirio gũthiĩ na Range Rover. Ukielekezwa kuendesha gari hilo kubwa. Saitani agakuonithio na kafisti no gakari. Anakuonyesha hata kale kafisti. Agakoia maiyo. Anakunyang'anya nafasi yako. Tumekataa kunyang'uliwa nafasi yako. Gari nene nĩ ngari nene. Mungu akituahidi gari kubwa ni kubwa. Manyũmba manene nĩ manyũmba manene. Akiahidi jumba nzuri ni jumba nzuri. Ngai atwĩrĩra nyũmba cia mahiga. Sio akituambia jumba za mawe. Mabati nĩ njega. Tunaambiwa hata ya mabati iko sawa. Saitani ndũgũtũia maiyo hĩndĩ ĩngĩ. Shetani hautatuimba mawazo tena. Na ndũkũia andũ a Ngai maiyo hĩndĩ ĩngĩ. Hautatuchukua mawazo tena. Mwaka ũyũ nĩ mũkwĩonera. Hii mwaka mtajionea. Mawĩko ma Ngai manene. Kazi na uwepo wa Bwana mkuu. Na tũtiĩthiĩ mũno. Hatutaenenda sana. Aingĩ anyu matakonfirmĩirwo. Watu wengi kama hatujapata confirmation. Tũiyĩtwo nĩ Saitani. Shetani ametuibia. Ngai agĩkũrathima na fikifiki. Mungu akikubariki fikifiki. Saitani arakuonia baithikiri nĩ njega. Shetani kakuonyesha basketi sawa. Nĩtwarega. Tumekataa. Tũramũkĩra indo citũ iria twĩrĩirwo nĩ Ngai. Mali zetu tulivyoahidiwa. Tũramũkĩra ũtonga witũ ũrĩa twĩrĩirwo nĩ Ngai. Utajiri tulivyoahidiwa na Bwana. Tũramũkĩra hinya wa ũtungata ũrĩa twĩrĩirwo nĩ Ngai. Nguvu ya uwezo wa Bwana. Cionje no ikũhona. Vipofu watakona. Wagonjwa wataachiliwa. Kĩrĩa twĩrĩirwo nĩ Ngai nĩkĩo tũkwamũkĩra. Kile tumeahidiwa tapokea. Tũtigũikara ithono. Hatutakaa mahali pa aibu. Petro wonire. Ambazo Petro aliona. Yesu make ithono ithatũ. Kamwambia Bwana tukajenge. Tũgũikara nyũmba cia kifahari. Tutaishi mahali palipo sawa. Na tũgũcihandĩra. Tutazipanda. Iru-inĩ ũyũ. Hata kwa hii rũthũũro-inĩ rũrũ. kwa hii kejeli. rũmena-inĩ rũrũ. Kwa hii kejeli.
kejeli. Noruo mukugethera manyumba. Hapo tavuna Noruo baraka zetu. mukugethera migunda. Tutapata mashamba Daimono yetu. ikiendaga na itekwenda. Mapepo yapende yasipende. Aria maragia mitambo-ini thikiriria. Wanenao kwa mitandao sikiza. Ucio wanyu. Kwa hiyo wivu. Noguo tukuhandira. Tutapanda hapo hapo. hapo. Noguo tukugethera. Ndio tavuna hapo hapo. Na tutikwericoku. Na tutasema lingine. Hatutaanguka. Tutire mundu tukomaga kanua-ini gake. Hakuna mtu tunalala kwa mdomo yake. Kanua-ini gake atumie. Yule turalae kwa mdomo yake afunge. Kama ni nje tuko sawa. Mwaka uyu ni wa Ngai. Lakini hii mwaka ni ya Mwaka uyu ni Bwana. wa Ngai. Hii mwaka ni ya Bwana. Mwaka uyu ni wa Ngai. Hii mwaka ni ya Bwana. Mwaka uyu ni wa Ngai. Hii mwaka ni ya Bwana. Na korona ndo Ngai areka. Na kuna kile Bwana anatenda. Abimeleku thikiriria. Abimeleku sikiza. Gutira makani urenda kunina ki. Haijalishi unataka kuangamisha nini. Gutira makani urenda kuguoyohia. Haijalishi unataka kutia hofu kwa nani. Hatusikii uoga. Abimeleku tutikuguoyoha. Hatutahofia. Abimeleku tutikuguoyoha. Abimeleku hatutahofia. Netwaraga guoya wa Abimeleku. Tumekataa uoga wa Abimeleku. Netwaraga guoya wa Abimeleku. Tumekataa uoga wa Abimeleku. Ndaguoyohirie Ibrahimu. Hakuweza kuingiza kwa ndaguoyohirie Isaka. hata pia kwa Isaka. Mahandire. Walipanda. Na ihinda rĩa kũgetha makĩgetha. Wakati wa kuvuna walivuna. Tũtiretigĩra Abimeleku. Haijalishi vile Abimeleku anasema. Tũtiretigĩra Abimeleku. Sema tũtiretigĩra Abimeleku. Na ũrĩa ũretigĩra nĩ hake. Anayehofia shida Hũrĩrai kwake. Jesũ witũ rũhĩ rwega. Pigia Bwana Yesu makofi. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tũtiretigĩra ũ. Hatuhofii Ona mũhahe waku. hata mdomo yake. Abimeleku tũtirawetigĩra. Abimeleku hatuogopi. Ona ndeto ciaku. Hata usemi wako. Cia kwĩrirĩria atumia ene. Ya kutazamia tũtiraciatigĩra Abimeleku. Hatutapogofia. Tũtiretigĩra. Hatuhofii mũgambo wa Abimeleku. sauti ya Abimeleku. Tũtiretigĩra. Hatutahofia mũgambo wa Abimeleku. usemi wa Abimeleku. kĩgongona gĩa Theophilus Madhabahu ya Theophilus gĩtiretigĩra. haihofii mĩgambo ya Abimeleku. sauti ya Abimeleku. gĩthire wa Nding'ori. Githire Nding'ori. Ona Reverend Joe. Hata Reverend na Joe. Pastor Lucy. Hata Pastor na Lucy. tungatĩri Na othe. watumishi wote. matiretigĩra. Hahofii mĩgambo ya Abimeleku. sauti ya Abimeleku. tũtiretigĩra. Tiretigĩra ona athuri na atumia. hata wazee na a wamama kĩgongona wa gĩkĩ. madhabahu haya arĩa marĩ gũkũ. walio hapa na arĩa marĩ mabũrũri ma walio nanja. nchi za ugeni matiretigĩra. hawahofii mĩgambo ya Abimeleku. sauti ya thĩinĩ wa Abimeleku. rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la na Yesu. korwo nĩ ũretigĩra ume ũinũke. Kama unahofia bye bye. kana wehere woro-inĩ. Hata uondoke kwa Bwana mitandao. asifiwe sana. Hallelujah. Isaka ndetigĩrire. Isaka hakuhofia mũgambo wa Abimeleku. sauti ya Abimeleku. Ibrahimu ndetigĩrire. Ibrahimu mũgambo wa hakuhofia Abimeleku. sauti na na usemi wa kwanja Abimeleku. kĩrĩa matunyagwo. Kile walikuwa nĩ kĩrĩa wananyang'anywa. mũndũrũme wothe endete. Kile mwanaume anapenda matunyagwo sana. atumia. Walikuwa wanapenda no wananyang'anywa matiĩtigĩrire. wake. mũgambo Hawakuhofia. wa mũthamaki. Walisimama kitende. matiĩtigĩrire. Walisimama. ũrĩa mũthamaki arenda. Hawakuhofia. Ngai amoimagĩrĩra ũtukũ. Mungu alikuwa anawatokelezea akamwĩra usiku. Abimeleku we gĩtharia gĩkĩ. Anaambia Abimeleku wewe menyerera. andũ aya nĩ athingu. angalia watu andũ hawa aya nĩ watakatifu. atheru. Watu hawa nake watakatifu. rũcinĩ agokĩra. Haya anaamka akera asubuhi. andũ arĩa matunyanaga atumia nao. Anaambia wale walikuwa menyererai wananyang'anya wake nao. mũtikahutie mũndũ ũyũ. Usiguze huyu. tondũ nĩ mũgũkua. Takufa. nĩ tũkũrutĩrwo ũira. Tutatolewa nĩ ushuhuda. nginya thũ citũ. Hata maadui nĩ wetu. tũkũrutĩrwo ũira. Maadui nĩ wetu. nginya arĩa matuorotete. Watatolea atĩ andũ aya ushuhuda. matiĩhutĩka. Hata waliotuonyesha vidole. haleluya. Hawa watu hũrĩrai hawezi Jesũ witũ rũhĩ. Pigia Bwana Yesu makofi. Bwana asifiwe. Amina. nĩ mũkuga ameni. Hivi mtasema amina. mũtikiuge na hinya. Si useme amina. ugai tũtigwĩtigĩra Abimeleku. Sema hatutahofia. ugai ameni. semeni amen. Sema amina. haleluya. Bwana asifiwe sana. tũtiretigĩra ũ. tũtiretigĩra ũ. Hatuhofia na Abimeleku. rĩu. Na alikuwa mfalme. Abimeleku cokia mũndũ ũyũ wanja. Abimeleku cokia mũndũ ũyũ wanja. Tondũ nĩ mũkawe nĩ ũgĩrithĩtie. ũguo hau nĩ mũĩ. tarekei tũhaine na nguthi. Abimeleku cokia mũndũ ũyũ wanja. Tondũ nĩ mũkawe nĩ. Abimeleku cokia mũndũ ũyũ wanja. Tondũ nĩ mũkawe nĩ ũgĩrithĩtie. Bwana asifiwe sana.
Mwathani arogocwo. Jina la Bwana litukuzwe. Ngai akirathima Isaka. Mungu kambariki Isaka. Akihanda irio bururi ucio. Akapanda chakula na katika nchi ile. Nakio kimera kiu gikimwitikira. Nao mazao yale yakamkubali. Onawe wahanda ni ugwitikirwo ni kimera. Hata wewe ukipanda utapata kukubalika. Onawe wahanda ni ugwitikirwo ni kimera. Hata wewe ukipanda utakukubalika. Na ndukahanda na guoya. Na usipande na uoga. Ndukahanda na guoya. Na usipande na uoga. Ndukaruta maciaro ma mbere na guoya. Usitoe mazao kwa uoga. Ndiye ndiri mundu nyandikite auditor. Mimi sina mtu nimeajili kanifanyie hesabu. Ndiri mundu nyandikite wabithi atuike account wakwa. Sina mtu nimeajili akaniaudit akanifanyie hesabu. Ona ndiri na external auditors. Hata sina mtu wa kigeni. Akoje kagira mathabu na kuuja. Ambao atakuwa ananitizama niangalie nifanyie hesabu. Kuhanda ni tukuhanda. Sisi tutapanda. Na tukuhanda uruini uyu. Tutapanda kwa uovu huu. Tukuhanda uruini uyu. Wivu huu. No na inywe no mukugetha. Na nyinyi mtavuna. Hende ya kwamukira yakinya no mukwamukira. Mara ya kupokea utapokea. Ona ni hende yakinya ya kwamukira no ngwamukira. Hata mimi nafasi ya kupokea. Isaka akapanda. Na akigetha maita igana. Na akavuna mara 100. Akigetha maita maingi kuri uria ahandire. Akavuna mara mingi kuliko alivyopanda. Na giki ni kirikaniro gikuru. Hii ni agano mzee. Kiria mwombereirie gukirira. Kile ambao umeinukia. Juria uhoro wa kirikaniro kieru no ngumwira. Niulizieni kuhusu agano jipya. Tondu gicunje kiho kina gitaririo. Pia nitawajibu kwa sababu gicunje kiho kina gitaririo. Nafasi iko imeelekezwa vyema. Gicunje kiho kina gitaririo. Nafasi imeelekezwa vyema. Ukani nyuothe tucire twenyure ngoro. Joni hapa tupate kuwaza. Kwa sababu makanitha nimo mokireirwo. Kanisa imenukiwa. Tugetekera kuguoyo hiyo ni mundu. Usikubali kutiwa uoga. Tugetekera guthie na wetekio wa mundu. Usikubali katembelea imani ya mundu. Gweciria. Usiwaze usikuwe na ugumu wa kuwaza. Usikuwe na ugumu wa kuwaza. Usifikiliwe na mwenzio. Nikikuangalia uko sawa. Na mesiria maku ni magima. Akili timamu. Na matua maku ni magima. Kauli sawa. Tugetekere gutwirwo matua ni mundu. Usikubali kufikiliwa mwenzio. Isaka akiroga matajaba. Isaka akasimama kama mwanaume. Akimenya no guhanda. Kajua nitapanda. Abimeleku arothereirie. Abimeleku katizama. Akimenya no guhanda. Kajua nitapanda. Abimeleku arorete. Abimeleku akiangalia. One na roho wa utunyani. Hata akiwa na roho mnyang'anyifu. One na roho wa oiru. Hata akiwa na wivu. Isaka ndakuire ngoro. Isaka hakufa moyo. Na ikira githaka-ini kuhanda. Alipoingia kwenye kichaka kupanda. Kiratwira. Neno linasema. Agethire maita igana. Alivuna mara 100. Akigetha maita maingi. Mara mingi. Kore indo iria handire. Uliko kile alipanda. Ona wewe ugetha maita maingi. Hata wewe si ukavuna kuhanda. Urogetha maita maingi. Mara mingi. Kore maciaro ma mbere. Uliko mazao ya kwanza. Urogetha maita maingi. Kore icunje cia 10. Uvune zaidi kuliko. Kore gicunje gia 10. 10%. Uhande maita maingi. Na ugethe maita maingi. Uvune mara mingi. Gatagati-ini ka uru wothe. Katikati ya uovu wowote ule. Ni muraigua. Hivi mnanielewa? Tuthie na mbere. Tuendelee. Ona nitahindi turambiriria. Ni kama tunaanza sasa. Nako ni racunguke. Kama wewe unasinzia ni vizuri ujisikie. Tondu na gugicunga thaa ithano ri. Kwa sababu hata kulala haya masaa. Akiri matharau. Si hiyo ni kejeli. Tagaithio cio haifa muriganitio mretiga matharau. Salimia mtu mwambie wewe washa madharau. Bwana asifiwe sana. Ici ni thaa cigana uracunga. Hii ni masaa gani wewe unalala wewe na hii joto? We. Bwana asifiwe sana. Amen. Maandiko maroiga atiriri. Ndiko inasema Jehova akirathima Isaac. Naye Bwana akambariki Isaka. Na akimurathima agwateirie kumurathima. Na akambariki akielekezea kumbariki. Uguo noguo tukurathimwo ni Ngai. Hivi ndivyo tutabarikiwa na Bwana. Uguo noguo tukurathimwo ni Ngai. Hivyo ndivyo tutabarikiwa na Bwana. Ona twahandira thina-ini. Na hata tukipanda katikati ya mashida hayo yote. Na ithuĩ tutirarega twĩwĩra. Na sisi hatukatai tuko kazi. Na mũtwandĩki nĩ Ngai witũ. Mwenye alituajiri Mungu. Mũtwandĩki nĩ Ngai witũ. Aliyetuajiri ni Mungu. Tutiandĩkĩtwo nĩ family fulani. Tunaajiriwa na yeyote yule. Na gũtirĩ mũndũ twandĩkĩte atũtuĩrĩrie mũtungatĩri wa Theophilus. Tumeweka pale atuangalie. Bwana asifiwe sana. Jina Bwana litukuzwe. Na twĩgũkũ ũmũthĩ. Tuko hapa leo. Na matukũ marĩa mothe Ngai egũtũhe. Siku zingine zote ambazo Bwana matukũ marĩa mothe Ngai egũtũhe. Siku zingine zote Bwana hatuhofi. Na tigũcokia tũtoĩ. Na sio kurejesha no moko maitũ Ngai nĩ amarutĩte ndathano. Mikono yetu Bwana ameifunza. Mũrũĩre witũ wa mbara nĩ tofauti. Jinsia ya kupigana. Na tũrũaga rĩrĩa gũteharĩrĩirio. Tunapigana wakati twaragia rĩrĩa gũteharĩrĩirio. Tunanena wakati tondũ nĩ tũmenyete thiri. Kwa sababu tumejua. Na tukamenya ũrĩa Ngai arenda. Tunajua asili vile Jehova nĩ ekũmũrathima. Bwana akabariki. Ihinda-inĩ rĩrĩa mũkũhanda. Kwa nafasi ya mapando. Ngai nĩ ekũrathima maciaro manyu ma mbere. Mungu atabariki Ngai nĩ
ekorathima icunjĩ cianyu cia ikũmi. Viungo vyenu vya Ngai nĩ ekorathima wĩra wa moko manyu. Bariki kazi ya mikono yenu. Mũtuge ameni. Semeni amina. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ngai nĩ ekorathima moko manyu. Mungu abariki mikono yenu. Na Ngai nĩ egũtheremia ũtũũro wanyu. Na atapanua huduma na mienekeo yenu. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Maandiko inaendelea kusema. Thĩinĩ wa raini ya 13. Mstari wa 13. Nake mũndũ ũcio agĩgĩtũũgĩra agĩthiĩ o agĩkiragĩrĩria gũtũũgĩra o nginya agĩtuĩka mũndũ wa bata mũno. Bwana asifiwe sana. Na yule mtu akapata kuinuliwa kiwango na kuinuliwa tena mpaka akakuwa mtu ambaye ni wa kuheshimika zaidi. No nĩ kũhanda ihinda rĩrĩa gũtarendwo. Ni kwa sababu alipanda wakati kuna vita na kumeinukiwa. Nĩ kũhanda ihinda rĩrĩa gũterĩgĩrĩirwo. Alipanda nafasi ambao watu hawakuwaza, hawakutarajia. Na tũraria ũhoro wa Isaka. Na tunanena kumuhusu Isaka. Mũriũ wa Ibrahimu. Baba ni mwana wa Ibrahimu. Nĩ rũciaro rwa mbere rwa Ibrahimu. Ni uzao wake wa kwanza. Nĩ rũciaro rwa mbere rwa Ibrahimu. Ni uzao wake wa kwanza. Tondũ rwa mbere rwarĩ rwa kuithia. Kwa sababu ya kwanza ilikuwa ya jia chochoro. Rũrũ nĩruo rũciaro rwa kĩĩranĩro. Hii ndio ilikuwa kwa laini ya Mungu ya ahadi. Na nĩruo rũciaro rũrĩa Ngai arũthĩrĩirie. Na ndio uzao ambao Bwana ametizamia. Rũrũ nĩruo rũciaro rũrĩa Ngai arũthĩrĩirie. Ni uzao ambao Bwana ametizamia. Ũguo no nginya Ngai angĩarathimanire. Kwa hivyo ni lazima Bwana angebariki. Nĩ tondũ rwarĩ rũciaro rwa kerĩ. Kwa sababu ilikuwa uzao wa pili. No rũciaro rwa mbere rũtiarĩ rwa kĩĩranĩro. Ya kwanza ilikuwa ya chochoro, haikuwa ya ahadi. No rũrũ rwa kerĩ nĩruo rwarĩ rwa kĩĩranĩro. Lakini hii ilikuwa ya ahadi. Tondũ ti Hagari werĩirwo. Kwa sababu sio Hagari alikuwa ameahidiwa. Ni mutumia wa Ibrahimu wetagwo Sara werĩirwo. Ni mkeo Ibrahimu anaitwa Sara, alikuwa amepatiwa ahadi. Saitani agĩteng'era tondũ nĩ arĩ ihenya. Shetani kaweza kukimbia kwa sababu yeye anajua kukimbia. Saitani atũrĩte awinĩte melody ya ihenya. Yeye huwa anapata wazo ama tunzo ya kukimbia. Agĩteng'era rũrĩmĩ-inĩ rwa Sara. Akakimbia katika ulimi wa Sarai. Na akĩhotana. Na akapata nafasi ya tondũ nĩ aheagwo ngũrũri cia ihenya. Kwa sababu yeye anajulikana kukimbia kufanya mabaya. Na gũgĩciarwo Ishmaeli. Na Ishmaeli kazaliwa kũgerera harĩ Hagari. Kupitia kwa Hagari. No nda ya Sara nĩyo yarĩ ndathime. Lakini uzao na tumbo la Sara lilikuwa limebarikiwa. Tondũ niho mwana wa kĩĩranĩro arĩ. Kwa maana mwana wa ahadi alikuwa atokee mahala pale. Na niwe ũyũ gwĩtwo Isaka. Na ndiye huyu anaitwa Isaka. Atĩ nake mũndũ ũcio agĩtũũgĩra. Naye ule mtu kanawili sawa. Agĩkiragĩrĩria o gũtũũgĩra. Na akaongezeka zaidi. Na agĩtuĩka mũndũ wa bata mũno. Na akawa mtu wa kifahari zaidi. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 14. Maandiko yanasema vizuri mstari wake wa 14. Nake akĩgĩa na indo cia thakame. Naye akapata wanyama wa damu wote. Mbũri na ng'ombe. Akapata kondoo. Na agĩkĩgĩa na mũciĩ mũnene. Akapata ng'ombe pia na akapata jumba nzuri. Tera ũcio mũciĩ mũnene. Mwambie jirani yako jumba kubwa. Uga na hinya mũciĩ mũnene. Mwambie jumba kubwa. Na haha nĩho ndũgamĩte. Na hapa ndipo nimesimama. Haha nĩho ndũgamĩte. Hapa ndipo nimesimama. Ngai ũyũ wa Isaka. Mungu huyu wa Isaka. Arohe mũciĩ mũnene. Anipe jumba kubwa. Arokuhe mũciĩ mũnene. Akube jumba nzuri. Nĩ mũraigua. Hivi nanielewa. Ũguo nginya mĩciĩ mĩnene thĩinĩ wake. Hivyo hata majumba manzuri. Ũcio mũriganĩtie high five ũmũrie. Ruo rũkoragwo rwĩ rwake. Salimia jirani yako high five muulize. Andũ arĩa tũbuatĩte. Ndũmwĩre mũndũ ũrĩa tumĩte thutha. Mwambie ule mtu tumefuata. Ithe wa ũthingu. Ni baba yetu. Mũriũ arathimirwo na mũciĩ mũnene. Mwanao kabarikiwa na jumba nzuri. Arathimirwo na mũciĩ wĩna sauna. Alibarikiwa na jumba iko na sauna. Akĩrathimwo na mũciĩ wĩna jacuzzi. Jumba iko na jacuzzi. Akĩrathimwo na mũciĩ wĩna swimming pool. Kabarikiwa mahali kuna swimming pool. Tondũ nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Kwa sababu ni baraka ya Bwana. Ngai atũhe mĩgũnda mĩnene. Mungu katupatie mashamba. Tũgwaka nginya swimming pool cia thuri na atumia. Tutajenga mahali ya kuogelea. Tondũ nĩwe ũraheana mĩciĩ. Kwa sababu yeye anapatia. Ngai atũhe mĩciĩ mĩnene. Patie majumba sawa. Ĩkũmba ndege mambarita. Takawa kuwa na tondũ nĩwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Kwa sababu ni yeye tunamwamini. Ngai wa mĩciĩ mĩnene nĩ Ngai wa Isaka. Mungu wa majumba kubwa ni Mungu wa Isaka. Nĩ mũraigua. Hivi nanielewa. Ngai wa mũciĩ mũnene nĩ Ngai wao. Mungu. Na nĩwe Ngai ũrĩa niĩ njĩtĩkĩtie.
Gayaro muheme siye menene. Mungu kawapatia majumba. Ona ni gayoje hokera mosiye munene. Hata mimi uniaminie Bwana jumba asifiwe sana. Amina. Ule otarago wa milioni 8 okorwa we kiubu. Ile ambayo inahesabiwa okay wa milioni maige na maige. Yeto ingine ya juju. Todo gayoyo newe we hokeire Isaka. Kwa sababu Mungu huyu kamwaminia Isaka. Mosiye munene. Jumba lililo sawa. Ogwo nie ndigwetia gathono. Hasitaitisha kwa nyumba ya madharau. Haleluya. Todo Ngai wakwa niwe oragaya. Mungu wangu ndiye menene. Na mwaka ndwekomanira. Mwaka haitaisha. Miaka ndwekomanira. Miaka haitaenda mwaka ndwekomanira. Mwaka haitaisha. Ngai atarekereirie muciĩ munene. Kama hajaachilia jumba nzuri. Ngai atagwathanĩire. Kama hajasema. Ngai atajathanĩire. Kama hajaelekeza. Tondũ nĩ ciĩranĩro cia Ngai. Kwa sababu ni ahadi yake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwathani arogocwo. Ngai uria tuhunjagia. Mungu tunayehubiri. To nginya uhunjie we nyumba-inĩ ya mabati nuthu na mahiga nuthu. Sio rasma uhubiri kwa nyumba nusu mabati mawe nusu. Atirameta semi permanent. Unasema hapa ni kuishi nyumba permanent. Tunaishi mahali sawa. Ti mabati nuthu na mahiga nuthu. Si mahali pa kuhurumiwa. Ni higa kuma thĩ nginya kũrĩkia. Kutoka chini kwenda juu. Ona wenda kũgita na mahiga ũgite na mahiga. Hata ukiweka front. Nigetha ndege ikonaga gwa kũmba. Ndio acha ndege ipate. Bwana asifiwe sana. Ona we nyumba igoro ukirorera. Hata ukiwa kule juu. Ukoragia kana goko no gwagethire wa nding'ori. Nasema hapa ni kwa reverend. Kirende kenegena. Umati ukipiga kelele. Ukamenya ni Ngai urahigia kiugo giake. Nasema ni Mungu amedi. Na niĩ ngũrathimwo gũkĩra Isaka. Nabarikiwa kuliko Isaka. Tondũ ndĩ roho-inĩ wa mwĩhĩtwa. Kwa sababu niko kwa agano. Ngũrathimwo gũkĩra mũriũ wa Iburahĩmu. Nabarikiwa kuliko uzao wa Ibrahimu. Tondũ ndĩ era-inĩ ya roho mũtheru. Kwa sababu niko katika maagano ya baraka. Ndorĩa thutha nĩ Jesu Kristo. Ninayemfuata ni Yesu Kristo. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwana wa Mungu aliye juu. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwana wa Mungu aliye juu. Na angĩkorwo ndũĩ kũrĩa rĩ. Kama haujui mahali aikarĩte guoko-inĩ kuorĩo. Amekaa katika kiti kwa mwene ũhoti. Katika upande wa Bwana asifiwe sana. Agĩkĩgĩa na mũciĩ kĩ? Akapata jumba nzuri. Ĩkatigwo maandĩko maroiga. Maandiko yanasema hivi. Tukaje haha. Tukanzo hapa. Tukaje. Tathikĩrĩria ũigue. Nao Afilisti. Nao Wafilisti. Tarĩkiai. Nao Wafilisti. Maba kũigua ũiru nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Maba kũigua ũiru nĩkĩ? Walisikia wivu kwa nini? Rangĩrĩria roho wa ũiru. Si ukanyage. Roho wa Filisti nĩ twaũrangĩrĩria. Roho ya Filisti tunakanyagia. Roho wa ũiru nĩ twaũrangĩrĩria. Roho ya wivu tunakanyagia. Nĩ twakanyangĩrĩria roho wa Filisti. Tunakanyagia roho ya Filisti. Na twaugĩrĩria. Na nĩ twaigĩrĩria roho wa Filisti. Tunaikemea. Roho wa Filisti ũkĩarahũka. Roho wa Filisti ũkaiguĩrĩra Isaka ũiru. Ukapata nafasi ya kuhubiri. Na ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus. Nasi kama madhabahu ya Theophilus. Tunakanyangia. Nĩ twakanyangĩrĩria. Tunakanyangia. Roho wothe wa Filisti. Roho yote wa Filisti. Roho wothe wa Filisti. Roho yote wa Filisti. Nĩ twaugĩrĩria. Tunaikemea. Bwana asifiwe sana. Amen. Makĩmũiguĩra kĩ? Wiru. Nĩ ũndũ wa mũciĩ mũne. Wakamuonea wivu kwa sababu Isaka ndacenjirie rĩtwa. Isaka hakubadilisha jina. Ona ithuĩ tũtigũcenjia. Hata sisi hatutabadilisha jina. Ndingĩcenjia rĩtwa. Sitabadilisha jina. Ona ndũgacenjie rĩtwa. Usibadilishe jina. No igũrũ nĩ rĩgũtũcenjeria rĩtwa. Mbingu itatubadilisha jina. Twĩtagwo andũ arathime a Ngai. Taitwa wenye wabarikiwa. Andũ atĩĩkanu a Ngai. Watu wameheshimishwa. Tondũ twarangĩrĩria roho wa Mũfilisti. Tumekanyangia roho ya Filisti. Roho wa ũiru. Roho ya wivu. Roho wa Mũfilisti. Roho ya wivu. Nĩ twaũingata. Tunakataa. Tunakemea. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Nĩ mũraigua. Hivi nanielewa. Na Wafilisti magĩka atĩa? Wafilisti wakaonewa wivu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ugai ameni. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega. Pigie Bwana Yesu makofi. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Maandiko kaendelea kusema. Na rĩrĩ. Kĩai tũikare thĩ hanini. Na rĩrĩ. Afilisti magĩkorwo mathikĩte ithima ciothe iria ndungata cia ithe cienjete matukũ marĩa Iburahĩmu ũcio ithe arĩ muoyo magĩciyũria tĩri taine roho wa kĩũnũhu. Hebu angalia roho ya. Haleluya. Meciria maku nĩmo gĩthima kĩa mbere. Mawazo yako ndiyo kisima ya kwanza. Nĩmo marakanio kũruta wĩra-inĩ wa Ngai. Ndio inasemewa na unafunzwa usitoe. Tahutia meciria maku ũguo. Kataa mawazo yako kwa meciria makwa matigũthingwo na ndaka. Mawazo yangu haitazikwa. Meciria makwa matigũthingwo na tĩri. Haitafunikwa kwa mchanga.
meciria makwa matiguthingwo na tĩri mawazo yangu haitafunikwa atĩ na nĩgetha matope ndigatungatĩre Ngai ndivyo nisimtumikie uga Bwana nĩndarega nimekataa meciria makwa gũikĩrio tĩri mawazo yangu kutupiwa matope nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga amina ugai nĩtwarega tumekataa meciria maitũ gũikĩrio tĩri mawazo yetu kutupiwa atĩ nĩgetha matope tũtikaruta wĩra-inĩ wa ndivyo Ngai tusitoe katika kazi ya Bwana tondũ nĩ roho wa ũiru hili roho ya wivu ũrĩa warĩ na Afilisti ile ilikuwa na Wafilisti wathikire ithima walizika iria vizima ciarĩ nyenje vile ambavyo vilikuwa wĩra ũrĩa vimepakuliwa twĩrutĩte ile kazi tumefanya wĩra ũrĩa tũrutĩte ile kazi tumefanya ndũgũthatio na tĩri haitapata nafasi ndũgũthatio na ndoro ya ndũgũthatio nĩ roho wa ũiru haitawekwa na roho ya mũndũ ũrĩa wivu ũkũigua igue yule anasikia na ũrĩa asikie ũgũkararia ke atĩa yule na atakanusha shida ndiragũthaitha na niĩ sikubembelezi ndiragũthaitha mimi sibembelezi wewe ngũkwĩra njoke nyinũke nitakwambia alafu niende Bwana kwangu asifiwe sana wenda gũikĩrio tĩri nĩ ha kitaka kupakwa matope shida yako haleluya aya nao nĩ moka mũno hawa wamekuja sana haleluya atĩ na rĩrĩ Afilisti magĩkorwo mathikĩte ithima ciothe iria ndungata cia ithe cienjete matukũ marĩa Iburahĩmu ũcio ithe arĩ muoyo magĩciyũria tĩri ngoro citũ itikũiyũrio tĩri mioyo yetu haitajazwa mchanga amba ume mĩgũnda-inĩ toka kwa mashamba sasa ũingĩre mwĩrĩ-inĩ ũyũ waku ingia kwa mwili wako sasa meciria maku nĩ maikĩrie tĩri mawazo yako yametupiwa mchanga ngoro yaku nĩ njikĩrie tĩri moyo wako umetupiwa mchanga na nĩkĩo no gĩũka kanitha ũkaga ũregerete ndio maana umekuja umekokota miguu tondũ nĩ kũrerwo andũ nĩ wĩra marĩ kwa sababu watu wanaambiwa wako kazi nĩguo twira Bwana asifiwe sana mundu athie Ugai, kuria athiaga nĩguo twira ndũgetĩkĩre gũikĩrio tĩri usihofie kutupiwa ndũgetĩkĩre matope gũikĩrio ndoro usihofie kutupiwa tondũ ũguo matope mũroiga nĩguo ũguo mugĩte nĩguo haleluya amen wetĩkĩra meciria maku gũikĩrio tĩri nĩ thĩna kubali kutupiwa matope mchanga shida kwako nĩ aigana manahanda gũkũ makahunithia wangapi walipanda hapa na wakapata mazao hayo nĩ hayakutimia aigana marathimĩirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ wangapi wamebarikiwa hapa nĩ aigana moneire Ngai kĩgongona-inĩ wangapi gĩkĩ wamemwona Mungu mahara hapa aingĩ anyu mũrathimĩirwo nyũmba kĩgongona-inĩ wengine gĩkĩ manyumba hapa hapa ciana cianyu igimareirio watoto kĩgongona-inĩ hapa gĩkĩ hapa ciana cianyu ciahana ta ciĩngĩgu no ikĩũhĩgio nĩ roho watoto wa Ngai wenu walipata ujasiri na hekima hapa hapa ũguo kwĩna Ngai kĩgongona-inĩ kuna gĩkĩ Mungu kwa madhabahu na haya nĩ kũrĩ na hinya mwerũ kĩgongona-inĩ kuna gĩkĩ nguvu za Bwana mahali ndũgetĩkĩre hapa gũikĩrio tĩri nĩ mũndũ sikubali kupakwa matope mchanga na yeyote yule atĩ magĩciyũria kĩ ugai na hinya sema kwa nguvu uga meciria makwa matikũihũrio tĩri mawazo yangu haitajazwa mchanga matope meciria pia. makwa matikũihũrio ndoro mawazo yangu haitajazwa matope meciria makwa matikũihũrio rĩũmba hayatajazwa matope meciria makwa nĩ matheru mawazo yangu matakatifu matikũihũrio tĩri hayatajazwa matope na uchafu maandĩko maroiga wote. atĩrĩrĩ Maandiko kaendelea kusema nake Abimeleku akĩra Isaka atĩrĩ naye Abimeleku kamsemea Isaka ũkĩra ũthame ondoka ũtũthengere ondoka uhame na utuondokee tondũ nĩ ũgĩte na hinya mũno gũtũkĩra kwa maana umepata kuinuliwa na kubarikiwa thekererai zaidi shaitani chekelea shetani mũndũ aingatwo tondũ nĩ mũto mtu amefukuzwa kwa sababu ni tajiri mũndũ aingatwo tondũ nĩ kĩ amefukuzwa kwa sababu tarekei tũtwarane amenawiri mũndũ aingatwo tondũ nĩ kĩ amefukuzwa kwa sababu tondũ nĩ amenawiri mũto no wendete thĩna nani anapenda shida no oigire Bishop mahunjie na mathĩna nani alimwambia Reverend tũrokĩrĩrwo tondũ tũrĩ ato tumeinukiwa kwa sababu ni ona we matajiri mũkĩra ũtonga hata yeye pokea na utajiri wokĩrĩrwo ũmĩrĩrie ukiinukiwa simama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa kitende. Jesu Kwa jina la Yesu mũthamaki ũtarĩ thoni Abimeleku mfalme ambaye hana haya Abimeleku ũyũ warĩ Mũfilisti aliyekuwa Mfilisti ũyũ warĩ na roho wa ũiru alikuwa na roho ya wivu akĩra Isaka arahũka kamwambia Isaka nĩ rauka ũtũgĩrire mũno umeinuliwa zaidi nĩ ũtongire mũno umetajirika sana agĩkĩra Isaka post akamuweka post ta ũrĩa tũrekĩrwo post kama vile tunataka no kusimamishwa tũtigwĩkĩrĩka hatutaweza kukubali tũtigwĩkĩrĩka hatutakubali ũtonga nĩ wa andũ arĩkũ tajiri ni watu wa Mungu nĩ mabatiĩ gũtonga ni akina nani no wanapaswa ateti kutajirika mabatiĩ gũthiĩ na ngari
thirikari nene sio viongozi ndio waliothomu mabatie goikana nyumba njega waliosoma anapaswa kwa manyumba yao Isaka moigua le college yereko Isaka unasikia alikuwa college gani gani todo wake humo kia irathimo kwa sababu ya mahali Ngai yake mwihokera muciĩ munene Mungu kamwaminia jumba Ngai yake mwihokera maundu manene Mungu akamwaminia mambo makubwa kinya muthamaki hata mfalme mwenyewe tigari wa andu a mitandao sio watu wa mitambo tigai andu a mitambo sio watu wa Facebook kinya muthamaki hata mfalme agiokerera Isaka akamuinukia akimwela ni utongire muno menawiri sana na goko tutiendaga andu maratukira hatutaki watu wanaona ona vyema ithuĩ nĩ tũgũtonga hata sisi tunawiri tũkĩre nginya thamaki kupita wakuu tũkĩre nginya arĩa marĩ igweta kupita wanaojulikana tondũ ũyũ nĩwe Ngai huu ndiye Mungu ũrĩa twĩtĩkĩtie ithuĩ naye mwamini mũthamaki akĩigua kĩĩ maandiko nasema mfalme akaona haya ĩ nĩ tũratwarana na mũthamaki akapatwa akĩigua roho ya wivu roho ya na wivu tondũ nĩ kĩrathimo kĩa Ngai kwa sababu ni baraka ya Bwana kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩhaka na ambayo maithori iwezi ongezea Isaka huzuni na majonzi ndamakire Isaka tondũ gũtirĩ hakushtuka mũgũnda atunyanĩte hakuna shamba alinyang'anyana gũtirĩ mbũri hakuna atunyanĩte kondoo alikatalia gũtirĩ ng'ombe hamna atunyanĩte ng'ombe ya mwenzio kĩrĩ kĩrathimo alikatalia kĩa Ngai ilikuwa baraka ona mwenzio ithuĩ gũtirĩ Mungu indo tũgũtunyana hata sisi hamna mali ya ciringi nyang'ania ĩyo ũrutaga ili hiyo unatoa ciringi icio ithano hiyo ũrutaga shilingi 5 Ngai unatoa ũrĩa njĩtĩkĩtie Mungu inayemwamini nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai Yesu Kristo mwana wa Mungu ũrĩa aliye hai ũhũraga maita anayejua Ciongo kupima yo igĩrĩ multiplication na mĩgate ĩtano samaki wawili andũ mikate makarĩa 5 ingĩ watu ũguo wanakula nĩnganyita 50 yaku nitakamata hiyo Kera sadaka Ngai yako ringakĩama niambie Bwana twarithie tenda baraka ngari nene niongoze 45 kwa hii njĩkĩre nguo njega nivae vizuri kĩbaũ-inĩ kwa gĩkĩ 20 hii ũndũ ũcio ũkarigithia ile kĩrĩndĩ jambo no nĩ linawazwa tondũ wa wĩtĩkio kwa sababu ya nawe imani 50 ĩyo waruta na hata wewe hiyo wakorwo umetoa gũtigĩtie kama 500 ulikuwa umebakisha ũgathiĩ kidogo ũkagũra mũgũnda mũnene unanunua kuma shamba kubwa 400 ma 50 toka kwa hiyo tondũ sadaka Jesu ũrĩa twĩ kwa sababu nake Mungu tunayemwamini ahonagia andũ ngiri nyingĩ yeye anashibisha ahonagia andũ aingĩ watu wengi na ciongũyũ igĩrĩ samaki na wawili mĩgate ĩtano mikate ũcio mitano nĩwe Ngai ũrĩa njaragia ũhoro huyo ndiye wake Mungu nane na kumhusu ĩ nĩ mũraigua hivi nanielewa Bwana asifiwe sana haleluya mwathani arogocwo haleluya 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 ti ũingĩ wa mbeca si wingi wa nĩ ũingĩ fedha, wa wĩtĩkio ni wingi wa ti imani ũingĩ wa maciringi si wingi wa ona hela ti ũingĩ wa manoti sio wingi wa ti noti ũingĩ wa mamirioni sio wingi wa nĩ mamilioni ũingĩ wa wĩte ni imani nĩ igana tũranyitanĩra nao wangapi tunaelewana na wao Bwana asifiwe sana ndũkĩhũrĩre Jesu itũ rũhĩ pigia Bwana Yesu makofi haleluya Jesu ũrongerera mĩgate rĩ Yesu ambaye na Jesu ũrongerera ciũngũyũ rĩ anayepiga multiplication ndangĩhũra maita 15 ĩyo yaku samaki na mikate Kawĩtĩkĩtie Ngai kwa ũrĩkũ hiyo hela kawĩtĩkĩtie Ngai ũrĩkũ Bwana muamini Mungu yupi atĩ hau ũtindage niĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩtiga igana mimi rĩrĩ niko hapa si ni Ngai 50 ũrĩa njĩtĩkĩtie Mungu naye muamini harĩ igana rĩrĩ kwa hiyo 100 kũrĩ o ũndũ ũngĩka kuna mwathani kitu anaweza tekeleza wĩtĩirie na wĩgocithie kuna kitu anaweza harĩ igana fanya. rĩrĩ Kuna rĩa kitu kwendia makorobia ya kuuza ciana nĩ avocado. igũthoma nginya ma Watoto university wasome mpaka harĩ university. igana rĩrĩ Kwa hii rĩa biashara kũrũria kidogo. Kwa tũthogithi hii ya rĩa kuzunguka. kũrũria cai na Kwa hii mandathi ya chai, harĩ igana mandazi. rĩrĩ Kwa hiyo ciana mia. igũtuĩka mandagĩtarĩ Watoto watakuwa tondũ Ngai ũrĩa madaktari. njĩtĩkĩtie Mungu naye mwaminifu. nĩwe ũringaga kĩama Yeye anatenda kĩa makuu. mĩgate ĩtano na ciũngũyũ cigana yeye kamũrenda anapiga ndĩmwĩrĩre Ngai muujiza ũrĩkũ ũngĩ gani mwingine isipokuwa asifiwe huyu sana. wa samaki wawili mikate mitano Bwana asifiwe sana watu Ngai witũ nĩ wakala na mwĩhokeku. wakashiba Mungu ni mwaminifu haleluya haleluya ĩ nĩ mũraigua hivi mnanielewa ndiũĩ kana twĩ hamwe tuko pamoja na rĩu korwo mwataũkwo hivi mũndũ amũkĩre ũrĩa kwenda mtu kwamũkĩra apokee kile anataka kupokea atĩ tũthengere tuondokee tondũ nĩ ũgĩte na hinya mũno gũtũkĩra kwa sababu umenawili zaidi kutuliko ũguo kĩrathimo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ mbara baraka ya Mungu iko na vita zake ũtugi wa Ngai nĩ ũrĩ mbara neema na uwepo wa Bwana una vita yake ĩ nĩ mũraigua andũ a Ngai hivi mnanielewa nĩ mũgũtiga gũcũnga taacha kusinzia ta thikĩrĩria ũigue sikiza uelewe laini ya 17 mstari wake wa 17 nake Isaka agĩgĩthama kũu na Isaka kahama mle agĩthiĩ akĩamba hema ciake gĩtuamba kĩa Gerari agĩtũũra kuo kaelekea pale Gerari na akaweka hema yake Bwana asifiwe sana jina Bwana litukuzwe mwathani arogocwo jina Bwana harĩ litukuzwe thiri ĩmwe ngwenda kũmũhe kuna siri moja ningependa kuwapatia harĩ thiri ĩmwe ngwenda kũmũhe kuna siri moja ningependa kuwapatia nĩ mũthikĩrĩirie hivi unanielewa
Abimeleku ndamenyaga. Abimeleku hakujua. Ona ndakũranaga. Hakuwaza, ti bũrũri wake warĩ mũrathime. Sio mji wake ulikuwa umebarikiwa. Ni Isaka warĩ mũrathime. Ni Isaka alikuwa na baraka. Ũguo na kũrĩa Isaka arĩthiĩ. Hata mahali Isaka kĩrathimo gĩothe nĩ kĩrĩmuma thutha. Baraka itamfuatia. Na nĩkĩo iguaga ngĩkwĩra. Na ndio maana nasikia nikwambia. Niĩ nĩ mũrathime. Mimi ndio nimebarikiwa. Kũrĩa guothe ingĩthiĩ. Kila mahali naweza enda. Sifa ya Ngai ĩgũkorwo ĩrĩ igũrũ rĩakwa. Kibali cha Bwana kinanipata. Kũrĩa ingĩthiĩ njĩtane njire. Kila mahali nitaenda niseme igũrũ rĩrĩ no rĩkũnjigua na nĩ rĩkũnjĩtĩka. Na inijipatie jibu. Ti Abimeleku warĩ mũrathime. Sio Abimeleku alikuwa amebarikiwa. Ona ti bũrũri wake warĩ mũrathime. Sio nchi kwake kĩrathimo kĩarĩ kĩaũ. Baraka ilikuwa ona mũingata. Na Isaka hata vile walimfurusha. Ona mũingata. Hata wakimvurusha. Ona mũingata. Hata wamfukuze. Isaka athire na kĩ? Isaka aliondoka na baraka yake. Athire na kĩ? Aliondoka na baraka yake. Bwana asifiwe sana. Atĩ nake Isaka agĩthama kuo, agĩthiĩ akĩamba hema ciake gĩtuamba kĩa Gerari, agĩtũũra kuo. Athikĩrĩria ũigue. Na Isaka kahama, akaondoka, akaenda pale na akaweza kuweka hema yake. Nake Isaka, laini ya 18, agĩcoka agĩthikũria ithima icio cia maaĩ, o icio cienjetwo matukũ marĩa Ifraimu ũcio ithe arĩ muoyo. Nĩgũkorwo Ifraimu arĩkia gũkua, Afilisti ugai na hinya nimekire atia masithikaga mono he Isaka. Amen. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana litukuzwe. Ni kuri andu makuithagia ciari. Kuna watu huwa wazazi indo ciao ikambĩrĩria gũtharĩkĩrwo. Mali zinaanza kupokelewa na no riu andu ona matiretererwo makue. Kwa sababu hata siku hizi watu hawagojei mtu akufe. Maragaywo marĩ muoyo. Anagawa ukiwa hai. Ati Afilisti nimekire atia? Ugai na hinya. Nacio ithima icio agĩcitua o marĩtwa marĩa ithe acituĩte. Haleluya. Amina. Ugai tutikuma harĩ baba. Hatutatoka mahali baba alipo. Tutikugarũra uga wa baba witũ. Hatutageuza usemi wa baba. Tutikugũ kũrĩa baba oigĩte. Hatutageuza usemi wa baba. Isaka akĩmenya ndegũkararia ithe. Isaka akajua kwamba hata katalia usemi wa babake. Ona ndegũtua nĩ era yake. Na hata jifanya kana kwamba ni majira yake. Agĩtĩĩa ciugo cia ithe. Akaheshimu usemi wa baba. Ona akuĩte. Hata kana kwamba hakuwa ina igũrũ nĩ mũcũngire mũno. Hebu simama kwa maana. Ukiona Pastor John agĩcũnga ukamenya he handũ araire kesho. Kiona Pastor Dan akiota ti Dani. Sorry. Ndoiga John. Dani ya maitho. Sawa. Niki urenda na wamenya ndi thabarĩ-inĩ. Muthoni wa ndirathoria. No twi thabarĩ-inĩ iyo tahota gũthiĩ tũcokithie. Asa tũrathiĩ. Na twathiĩ tũtirikire tũratiga. Haha kĩrĩ ha kwĩnyihia. Twathiĩ tũtirikire tũratiga. Mwathani arogocwo. Mũgeithie Pastor Dani mũmũnyihie. Pastor Dani nĩ tũroka kũrehe indo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tagwo Pastor Joe ndarĩ itherũ. Tagwo Bishop ndaconokaga. Tũticonokaga. Mwathani arogocwo. Haleluya. Haleluya. Ati agĩcitua marĩtwa marĩa ithiĩkĩte atia? Akazipatia majina ambazo babake alikuwa. Ona thigũkũ twarĩire kwa Reverend Lecho twĩna Reverend Joe. Hata sikukuu Christmas tulienda kumuona mama. Na agĩtwĩra tũmũgeithie. Na akasema tuwasalimie. Na umoke dinamenya nĩ atĩa gũthire. Nĩ agũkaga dinamenya nĩ atĩa gũthire. Murenda ngũrane rĩngĩ nĩkĩ? Asa twĩna mami. Na maandĩko matikĩnjĩtĩkĩrĩtie. Ni twĩna mami. Kamurenda ngũithie kanitha. Asa. Murenda ngũithie kanitha. Asa. Ũguo ko nĩ ũreharĩirie. Ni tũngĩkorwo tũrahunjia kĩ tũngĩremwo nĩ kũgĩra mami. Haleluya. Hau tiho tuma. No tũtigũikara mzai, tũtigũikara. Tũtigũikara. Tũkwĩhĩkahĩka. Sasa. Hurira Jesu rohe. Amen. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Nacio ndungata cia Isaka ikĩenja irima gĩtuamba-inĩ. Igĩkĩona gĩthima kĩa maaĩ megũtherũka. Ugai ameni. Amen. Kei twehere mũciĩ-inĩ wa Bishop. Acha tuondoke hapo. Kei tũcoke kanitha-inĩ. Ũyũ nĩ mũcogothi mũno. Asa nĩ kwenda twendete mami witũ. Ngai witũ arokĩgocwo. Amen.
ona nĩ mũnyaka gũtaronekete Hagari. Hata Hagari hakuwa amepatikana, no kuigata tũngeiga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mungu ni mwaminifu. No kwĩrathĩra maũndũ mega. Lakini vizuri kujitabiria mambo mema katika mwanzo wa mwaka. Tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Kwa sababu ipo hivyo. Atĩ nacio ndungata cia Isaka ikĩenja irima. Nao watumishi wa Isaka wakachimba shimo. Gĩtuamba-inĩ. Katika nafasi ile. Ikiona gĩthima kĩa maĩ megũtherũka. Na wakaona maji ambayo inaweza kuchemka. Bwana asifiwe sana. Jina Bwana litukuzwe. Ithima iria mũkwenja. Zile vizima ambavyo mtachimba. Biashara iria mũkũruta. Biashara ambavyo mtatekeleza. Nĩigũtherũka maũndũ mega. Zitaweza kusimama vyema. Nĩikuma maũndũ mega. Mambo mazuri. Wĩra ũrĩa mũkũruta. Kazi ambayo mtafanya. O hau ũrĩ. Hapo ulipo. Nĩhegũtherũka maũndũ mega. Utapata kuchimbuka mambo mema. Nĩhegũtherũka maũndũ mega. Mambo mazuri yatachimbuka pale. Nĩ mũkuga ameni. Hivi mtasema amina. Nĩhegũtherũka kĩ? Nĩhegũtherũka kĩ? Tachepuka mambo mazuri. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ. Maandiko inasema vizuri. Nao arĩithi a kũu Gerari makĩgĩa ngarari na arĩithi a Isaka. Makiuga atĩrĩ, maĩ maya nĩ maitũ. Nake agĩtua gĩthima kĩu Eseku. Uga gĩthima kĩa ngarari. Gĩthima kĩa ngarari. Uga gĩthima kĩa ngarari. Gĩthima kĩa ngarari. Mutiuge na hinya. Si useme kwa nguvu. Gĩthima kĩa ngarari. Sema kisima. Gĩthima kĩa ngarari. Hallelujah. Kĩna rĩtwa rĩakĩo. Iko na jina yake. Gĩthima kĩa ũgitani. Ni kisima ya uchokozi. Iko na jina lake. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ati nĩ ũndũ nĩ mogitanire. Kwa sababu walichokoza gĩthima-inĩ kĩu. Kwa kile kisima. Bwana asifiwe sana. Amina. Gĩetirwo kĩ? Gĩetirwo kĩ? Liitwa Esek. Tondũ nĩ gĩthima gĩa kĩ? Kwa sababu ni kisima ya ũgitano. Ni ya uchokozi hii. Bwana asifiwe sana. Amina. Ndĩrenda mũrũgame ũguo. Nataka usikasimame tu hivyo. Ningĩ makĩenja gĩthima kĩngĩ. Pia wakachimba kisima kingine. Kĩu nakĩo magĩkararanĩria. Hiyo nayo wakapata kuwa na kanushi pale. Nake agĩgĩtua. Naye akakiita Sitna. Ũguo Sitna nĩ gĩthima gĩa kĩ? Nĩ gĩthima gĩa kĩ? Kĩa ngarari. Ithuĩ tũtikwenja ithima cia ngarari. Sisi hatutachimba vizima vya ukanushi na ndũkwenja gĩthima kĩa ngarari. Vita na majibizano. Ndũkwenja gĩthima kĩa ngarari. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Amina. Agĩthama kũu. Akahama pale. Agĩthiĩ akĩenjithia gĩthima kĩngĩ. Na akapata nafasi ya kuchimba kisima kingine. Na kĩu matigana gũkararanĩria. Na hiyo haikuwa na taswishi na kumabishana. Ugai na hinya na kĩu matigana gũkararanĩria. Sema kwa nguvu na hiyo hawakujibizana. Ambararia guoko gwaku na igũrũ uge haha ngarari nĩ ciathira. Inua mkono useme sasa haha njũgitano nĩ ciathira. Hapa vita vimeisha. Haha rũmena nĩ rwathira. Chuki imeondoka. Haha rũthũũro nĩ rwathira. Majibizano imeondoka. Hallelujah. Hallelujah. Ambararia imoko manyu na igũrũ. Inua mikono yako juu. Bwana asifiwe sana. Amina. Agĩgĩthama kũu agĩthiĩ akĩenjithia gĩthima kĩngĩ. Kahama mle akaenda akachimba kisima kingine. Na kĩu matigana gũkararanĩria. Na ile hawakujibizana. Nake agĩgĩtua Rehobothu. Naye akaiita Rehobothu. Agĩgĩtua Rehobothu. Akaiita Rehobothu. Tukĩambĩrĩria mwaka ũyũ. Tunapoanza mwaka huu. Twatua kĩgongona gĩkĩ Rehobothu. Madhabahu haya tunaifanya kama Rehobothu. Rehobothu wazee hawa. Tatua tumia ya Rehobothu. Mama Rehobothu. Tatua na kenairetu Rehobothu. Vijana wasichana Rehobothu. Ona ciana cia ngenge ndacitua Rehobothu. Watoto tunatangaza Rehobothu. Mawĩra manyu ndamatua Rehobothu. Kazi zenu Rehobothu. Tũtigũkararanĩria rĩngĩ wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. Hatutachibizana kwa kazi ya Bwana. Ugai ameni. Semeni amina. Nohorere Jesu witũ rũhĩ. Pigia Bwana Yesu makofi. Horera Jesu witũ rũhĩ rwega. Pigia Bwana Yesu makofi. Mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Isaka. Huyo mtu wa Mungu anayeitwa Isaka. Agĩgĩtua Rehobothu. Akaita Rehobothu. Agĩkiuga atĩrĩ. Akasema. Nĩ tondũ rĩu Jehova. Kwa sababu sasa Yehova. Nĩ tondũ rĩu Jehova. Kwa sababu sasa Yehova. Nĩ atuoneire ũikaro mwarie. Amepata mahali pema. Ambararia imoko manyu na igũrũ. Inua mikono yako juu. Muge Jehova tuonere ũikaro mwarie. Sema Bwana tuonee mahali palipo sawa. Jehova tuonere ũikaro mwarie. Tuonee mahali palipo
palipo sawa. Mwaka-ini uyu twetia uikaro mwarie. Kwa hii mwaka tunatangaza mahali ambapo tukiambĩrĩria mwaka twetia uikaro mwarie. Tunapoanza mwaka mahali palipo pana. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Mĩciĩ-inĩ yanyu. Kwa boma lako. Ndetia uikaro mwarie. Natangaza mahali palipo biashara-inĩ cianyu. Kwa biashara. Ndetia uikaro mwarie. Mahali palipo panuka. Ukiumagara no kĩhũndũka. Tukiendea na ndagweteria uikaro mwarie. Mahali palipo panuka. Kĩgongona-inĩ kĩanyu. Kwa madhabahu yenu. ndagweteria uikaro mwarie. Tunasema mahali palipo panuka. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Isaka agĩtumũka. Isaka akajibu. Akiuga Rehobothu. Akasema Rehobothu. Tondũ nĩekĩrĩrwo ũira nĩ Ngai. Kwa sababu amewekewa ushindi wa Bwana. Aliwekewa ushindi wa Bwana. Amepatia mahali pamepanuka. Mungu tupatie mahali pamepanuka. Mahali pamepanuka. Kwa jina la Yesu. Patia watu hawa mahali pamepanuka. Walio nchini. Wapatie mahali pamepanuka. Walio vijijini. Wapatie mahali pamepanuka. Walio nchi za ugeni. Wainulie mikono. Mumere Jehova. Waambie Jehova. Aramuhe uikaro mwarie. Wapatie mahali palipopanuka. Ona roho wa uiru warahukite. Hata roho ya wivu ikiinuka. Ona roho wa gucokio mabũrũri-inĩ warahukite. Hata roho ya kurejeshwa katika nchi. Jehova aramuhe uikaro mwarie. Bwana apatie mahali palipopana. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Na to ikaro mwarie tu. Sio mahali pana pekee. Isaka akemera mweharĩriei. Isaka kawaambia harĩria magũrũ maku. Andaa miguu yako. Tondũ twaheo ikaro mwarie. Andaa miguu yako. Tũtikũiganĩra hau tũrĩ. Hatutaridhika pale. No tũkwambĩrĩria kũhamba. Tutaondoka tukienenda juu. No tũkwambĩrĩria gũtamba. Tutapaa. Nao makĩambĩrĩria kũhambĩra. Wakaanza kupaa. Bũrũri-inĩ ũcio mahereirwo ikaro mwarie. Walipatiwa na Bwana. Ona wambĩrĩria kũhambĩrĩra. Ndũkaiganĩria itũũra rĩrĩa rĩ. Hambĩrĩra itũũra rĩu rĩngĩ. Hambĩrĩra itũũra rĩu rĩngĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ĩka magũrũ maku ũguo. Fanya mikono yako hivi. Bwana asifiwe sana. Miguu yako. Atĩ nĩtũkũhambĩra bũrũri ũrĩkũ? Tutapanda. Nĩtũkũhambĩra bũrũri ũrĩkũ? Taingia nchi mle. Uga Ngai nĩ thengio. Asante Yesu. Nĩgũtũhe bũrũri mwarie. Kwa kutupatia nĩgũtũhe cikaro njarie. Tupatia mahali palipopanuka. Nĩtũkũhambĩra. Tutapanda. Ũguo nĩtũkũhingũra igongona. Tutafungua madhabahu. Tũhambĩrĩre matũũra. Tupande kwa mji. Tũhambĩrĩre mabũrũri-inĩ. Tupande kwa mji. Tondũ wa kĩrĩa tũrathimĩtwo nakĩo nĩ Ngai. Kwa sababu ya kile Bwana ametubariki nacho. Ambararia moko maku na igũrũ wega. Inua mikono yako. Uge ona niĩ nĩndamũkĩra. Hata mimi nimepokea. Ũikaro mwarie. Mahali palipopanuka. Ũikaro mwarie. Mahali palipopanuka. Ona niĩ nĩndamũkĩra. Nimepokea. Na nĩngũtambĩrĩra. Na nitapaa. Nĩngũhambĩrĩra. Nitapanda. Thauti ĩyo ndiramĩigua. Hiyo sauti siisikii vizuri. Hiyo thauti ndiramĩigua. Hiyo sauti iko chini. Ndũrĩ na wĩtĩkio we. Hauna imani wewe. Na nĩndĩrabatara wĩtĩkie. Nataka uamini jamani. Tondũ tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kũhambĩrĩra. Kwa sababu tuko nafasi ya kupaa ama kupanda juu. Tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kũhambĩrĩra. Nafasi ya kupanda juu. Tondũ ngarari nĩ ciathira. Kwa sababu mabishano yameondoka. Nake agĩgĩtua Rehobothu. Naye akaiita Rehobothu. Agĩkiuga atĩrĩ. Na akasema hivi. Nĩ tondũ rĩu Jehova. Kwa sababu Bwana. Nĩatuoneire ũikaro mwarie. Ametuonea mahali palipopanuka. Na nĩtũkũhambĩra bũrũri ũyũ. Tutapandia ama tutapanda katika nchi humu. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Sema amina. Orerai Jesu witũ rũhĩ rwega. Pigia Bwana Yesu makofi. Nake ahambĩra bũrũri ũcio ambata. Na alipopanda pale. Nake akĩambata. Na yeye akapanda. Ningĩ akĩambata. Na akapanda tena. Akiuma kũu. Akatoka mahala pale. Agĩthiĩ Birisiba. Akaelekea Birisiba. Nake Jehova. Naye Yehova. Ugai ameni. Sema amina. Semeni amen. Sema amen. Kũrĩa tũkũhambĩrĩra. Mahali tutapaa. Na kũrĩa tũgũthiĩ. Na mahali tutaelekea. Ngai nĩegũkwarĩria. Bwana atakunenea. Ngai nĩegũkumĩrĩra kĩroto-inĩ. Bwana atakunenea kwa ndoto. Ngai nĩegũkumĩrĩra kĩoneki-inĩ. Atakunenea kwa maono. Ngai nĩegũkumĩrĩra. Atakutokelezea. Ngai nĩegũkwarĩria. Atakunenea. Ugai ameni. Semeni amina. Semeni amen. Hallelujah. Ugai ameni. Sema amina. Ndengereria mũcibi ũcio Reverend Nipatie Joe. huu mshipi. Rehe mũcibi ũcio. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ningĩ akĩambata akiuma kũu agĩthiĩ Birisiba.
Tena akaondoka akaingia Bilshiba. Nake Jehova. Naye Yehova. Ugai nake Jehova. Sema naye Yehova. Akemumerera tuko oro ucio. Akamtokelezea usiku huo huo. Akemumerera tuko oro ucio. Akamtokelezea usiku huo huo. Ugai ameni. Semeni amina. Ni wakati wa kujikanza. Hallelujah. Na nimejitwika nikiwa kwa madhabahu. Yehova atawatokelezea. Atawanenea. Atawatembelea. Usiku na mchana. Ataandamana pamoja nanyi. Naamini Mungu aliye juu. Hii efodi nimejitwika. Kile kilikuwa kimepokea. Bwana atawanenea. Atawarejesha kwa mikono yenu. Kile kilikuwa kimetawanywa. Kwa sababu ya kusikia sauti ya Bwana. Kwa sababu ya uwepo wa Bwana. Tumejitwika mishipi kwa mlio. Mungu atawapokelea. Na atawasikiza. Semeni amina. Sikia usikize vizuri. Naye Yehova. Sema naye Yehova. Akemumerera. Akamtokelezea. Otukworo ucio. Usiku ule ule. Akiuga atere. Na akasema. Niere. Mimi. Ugai na hinya niere. Nenie Ngai wa thoguo. Iburahemu. Ndukanetigere. Usihofie. Ndugetigere. Usihofie. Maundu maria me mitandao-ini. Yale mambo ya kwa mitandao. Niye Jehova. Mimi ndiye Yehova. Ngai wa Israeli. Bwana wa Israeli. Maundu maigenyo ndugetigere. Mimi usifuate kejeli. Maundu marothoro ndugetigere. Chuki usifuate. Maundu maria uiguite ndugetigere. Yale shenene umesikia usifuate. Ngai akiumerera Isaka. Bwana akatokelezea Isaka. Niye Jehova. Amwambia mimi ndiye Bwana. Niye ndoire. Mimi ndiye nimeishi. Otorea ndora. Kama vile niishivyo. Ndukaegwetigera. Usihofie. Geithio cio muriganetie. Salimia jirani yako. Umwire ndukaegwetigera. Mwambie usihofie. Ugeithia andu eri umere ndukaegwetigera. Salimia wawili watatu mwambie usihofie. Wagatatu umwire ndukaegwetigera. Watatu mwambie usihofie. Toka kwa Tigogota. Wacha uzembe. Utigire ndugaithia andu atano. Salimia watu 5 10. Umere tiga gwetigera. Mwambie usihofie, usiogope. Don't fear. Salimia watu waambie msihofie. Salimia mwingine mwambie usihofie. Salimia huo mwingine mwambie ndugetigire. Mwira ndukenderio guoya. Msalimie vizuri. Mwambie usihofie. Na usemi wa muovu shetani na wapiga Kristo. Yes, mutigetigire. Usihofie. Maundu maria mweretwo. Usihofie. Maundu maria muiguite. Usemi wa kafiri usihofie. Maundu maria muonete. Kejeli za irisi usihofie. Ndukaegwetigera. Usihofie. Wewe ndiye uliitwa. Ndiraigua thauti yakwa gagwetigera. Bado sijasikia sauti yako. Ugai tutigwetigera. Sema sitahofia. Tutigwetigera. Sitahofia. Tondu mugambo uria tuiguite ni wa Ngai. Kwa sababu sauti tuliyosikia ni ya Bwana. Kiugo kiria tuiguite ni kia Ngai. Ile neno tumelisikia ni la Bwana. Tutigwetigera. Hatutahofia. Ugai na hinya tutigwetigera. Sema hatutahofia. Ona Abimeleku atuinainia. Hata Abimeleku atutingize. Tutigwetigera ithui. Hatuhofii. Uguo niguo turambiriria mwaka. Tunaanza mwaka bila uoga. Bwana asifiwe sana. Na tugutorania. Na tutashinda. Ndikuigua mugambo wa Ngai. Kwa kusikia sauti ya Bwana. Nake Jehova akimumirira naye Bwana akamtokelezea usiku. Akiuga atiri. Na akamsemea. Nieri. Ni mimi. Niye Ngai wa thoguo Ibrahimu. Mimi ndiye Bwana wa Ibrahimu babako. Ndukanetigire. Usihofie. Ngai akihita matu-ini ma Isaka. Bwana akaingia kwa kiapo na akasema kwa sikio la Isaka. Ngai akiaria mugambo uraiguika matu-ini ma Isaka. Kanena sauti nzuri kwa Isaka. Ngai arwaria mugambo uyu matu-ini maku. Si Bwana akanene sauti iliyo sawa kwa masikio yako. Ndukanetigire. Usihofie. Amu nĩngũikara hamwe nawe. Kwa maana nitakaa pamoja na
nawe na nduĩke wa gũkũrathima. Nitakuwa kukubariki Ugai wewe. nĩtwamũkĩra irathimo. Sema nimepokea baraka. Atĩ ndũkanetigĩre. Usihofie. Nĩngũikara hamwe nawe. Takaa pamoja Na nawe. Ngai nĩaconfirm Mungu atĩ ameconfirm. nĩegũtuĩka wa gũtũrathima. Atatubariki. Ngai kiugo gĩkĩ ũgĩkiuma thutha. Mungu ukifuata neno Ambĩrĩria hili. kĩgongona gĩkĩ. Anza kwa madhabahu Ambĩrĩria haya. athuri aya. Anza kwa wazee Na hawa. atumia. Wa Na mama. anake na airĩtu. Wasichana vijana. Ona ciana nyinyi. Hata watoto wadogo. Atĩ tũtigetigĩre. Usihofie. Haleluya. Haleluya. Nĩtũranyitanĩra. Unanielewa? Twĩrwo tũtigeke atĩa. Tumeambiwa tusihofie. Twĩrwo tũtigeke atĩa. Tusihofie. No oimĩrĩire Isaka. Nani alimtokelezea Nĩ Isaka? Jeho. Ni Yehova. Akĩmwĩra ndũkanetigĩre. Kamwambia usiogope. Amu nĩngũikara hamwe nawe. Kwa sababu Na nduĩke wa gũkũrathima. na nitakuwa Na kukubariki. to ũguo tu. Na sio hivyo tu. Na ngũthegerie mbeũ. Na pia uzao Nĩ ũndũ wa wako. Iburahĩmu thoguo. Uzao wako Nĩ utanawiri. ũndũ wa Iburahĩmu ndungata Kwa ajili yakwa. ya babako Ngai Ibrahimu. amũkĩra ũnabii. Mungu pokea Ũrĩa unabii. wanario kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Uliopokelewa na ukasema madhabahu. Thegeria andũ aya maũndũ mao. Mungu si unawilisha Rathimĩra andũ aya mambo ya mawĩra watu hao. mao. Bariki kazi yao. Rathima andũ aya makiumagara na makĩhũndũka. Barikia watu hawa Thĩinĩ wakiondoka wa na rĩĩtwa rĩa wakirejea. Jesu. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Na nĩ Ngai ũreka atĩa. Ni Bwana anasema. Amen. Nĩtũranyitanĩra. Amen. Nĩtũraiguanĩra. Hivi tunaelewanwa? Na rĩkorwo mũigaga ameni nene. Simseme amina iliyo sawa. Isaka erwo ndageke atĩa. Isaka ameambiwa asihofie. Atĩ amu nĩngũikara hamwe. Kwa maana nitaandamana, Ũguo nitakaa Ngai pamoja nawe. arĩtwaranaga hamwe. Mungu ataondoka Rĩrĩa pamoja nawe. ũkomete Ngai agaikara. Ukiwa umelala Mungu yuko pamoja Rĩrĩa nawe. wĩwĩra-inĩ Ngai Ukiwa agaikara. kazini Bwana Rĩrĩa anaandamana nawe. ũroimagara Ngai agaikara. Ondoka Bwana pamoja nawe. Haleluya. Haleluya. Rĩrĩa ũraruta wĩra Ngai arĩ hamwe. Wakati tunafanya kazi Bwana Rĩrĩa pamoja nawe. ũrahunjia Ngai arĩ Wakati hamwe. tunahubiri Bwana pamoja nawe. The confirmation. Confirmation. Ngai confirm kiugo gĩkĩ. God confirmed Atĩ this ona word. no gũikara hamwe na That you kĩgongona gĩkĩ. continue being together with Nĩ this altar. ũgũtũiguĩrĩra tha. You have mercy on Nĩ us. ũgũkĩgitĩra. You protect Nĩ us. ũgũkĩrathima. You bless us. Ngai arohingũra njĩra cianyu. May God open your wings. Ona gũthũkĩte In the ũguo. middle of all the Mabũrũri-inĩ turbulences, ma nanja kũrĩa gũtarathiĩka. even in abroad, Ũkiumagara. when you're Ngai going out, ekumagarania hamwe. God will be with Ũguo you. mĩrango ya kanitha-inĩ yo mĩhinge. The Na voice ithuĩ itũ ti and the mĩhinge. doors of the Philistines Ithuĩ are itũ ti closed. mĩhinge. Yetu Ithuĩ imefunguliwa. itũ ti mĩhinge. Yetu Ona haijafungwa. yahingwo nĩ athamaki a mabũrũri. Hata Ngai wakuu wa witũ nchi nĩ wakifungwa, ahingũrĩte. Mungu Na amefungua. no tũgwĩka Na maũndũ tutatekeleza marĩa andũ mambo matareciria. yale ambao watu Ugai, amen. hawajawaza. Bwana asifiwe sana. Amina. Nĩ tũratwarana. Hivi tunaeleanwa? Haleluya. Amina. Na harĩ ũndũ ũmwe ndĩrahoire Ngai. Kuna kitu moja nilimwomba Bwana. Mũndũ umĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus. Mtu yeyote ametoka hapa kwa madhabahu ya Kana wĩ Theophilus. kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus. Yeyote yako kwa madhabahu haya. Ndũkũragwo wĩ bũrũri wa nanja. Hautakufa, Na hautaangamia ndũgũthĩnĩka wĩ bũrũri ukiwa wa nchi. nanja. Hata ukiwa nchi geni hautateseka. Ithuĩ tũtigũthiĩ airport Sisi hatutaenda pale airport kwamũkĩra mũrigo. kugojea cargo. Na wathiĩte wĩ mũndũ. Na ulikuwa Ndarega uhai. na mĩoyo yanyu. Nimekataa na Ndarega na uzima. mĩoyo yanyu. Nimekataa na uhai. Ndarega na mĩoyo yanyu. Nimekataa na Na uhai. ihinda rĩa gũka gũkũ rĩakinya. Na wakati wa kurejea Mũroka hapa, mũikare mĩciĩ yanyu. taja ukae Na kwa inyuĩ majumba yako. mũtigekĩrwo mĩtwe yanyu Na tĩĩri. nyinyi Ithima hamtimuziwekwe kwa cianyu mawazo yenu. itigathikwo. Vizima Ngoro vyenu cianyu havizikwe. itigaikĩrio tĩĩri. Mioyo yenu isitupwe Mwathĩkĩre mũgambo matope. wa Tii mũnabii. sauti ya Tondũ nabii. nĩguo gũtongoria Kwa thĩ. sababu ndio utaongoza Ithuĩ nchi. tũtinainagio nĩ athamaki a thĩ. Hatuwezi tingizwa na viongozi. Tũtinainagio nĩ majiĩti kana majiteni. Hatuwezi tishwa na Tũmakagio nĩ lolote mwene lile. ũhoti. Kwa sababu yeye Ũrĩa aliye na uwezo. ũinainagia mothamaki. Ambaye anatingiza Ũrĩa ufalme. ũinainagia mahinya mothe Aliye na ma nguvu thĩ. na mamlaka Na ya nĩwe dunia. watwĩrĩra Na yeye atĩ ametuahidi. nĩegũikara hamwe na Atakaa ithuĩ. pamoja nasi. Nĩegũtwarana hamwe na Ataandamana ithuĩ. nasi. Nĩarĩtwaragĩria Hata mũthenya tunenea na ũtukũ. usiku mchana. Tondũ Ngai nĩ Nga. Kwa sababu Mungu ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wetu ni mwaminifu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wetu ni mwaminifu. Atĩ nake Jehova akĩmumĩrĩra Naye Bwana akamtokeleza ũtukũ oro ũcio. usiku ule ule Akiuga atĩrĩ, na akamsemea, niĩ-rĩ mimi nĩ niĩ Ngai wa thoguo mimi ndiye Mungu wa baba yako Iburahĩmu. Ibrahimu. Haha ugai na hinya ndũkanetigĩre. Sema hapa usihofie. Ugai na hinya ndũkanetigĩre. Usihofie. Ugai niĩ ndigwĩtigĩra. Sitahofia.
amu nĩngũikara hamwe nawe kwa sababu nitaandamana pamoja nawe na nduĩke wa gũkũrathima nitakuwa kukubariki na to ũguo tu sio hivyo tu na ngũthegerie mbeũ na nitapata kuinua uzao wako nĩ ũndũ wa Iburahĩmu ndungata yakwa kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa mwaka Hiyo ndio mwanzo wa mwaka. Ngai atwarane hamwe na ithuĩ Mungu andamane nasi. Ngai atwarane hamwe na kĩgongona gĩa Andamane na Theophilus madhabahu ya Theophilus. atũtheremerie biacara Apate kunawilisha atũtheremerie biashara. rũciaro Anawilishe hata thĩinĩ wa uzao. rĩtwa rĩa Kwa Jesũ. jina la Yesu. Haleluya. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nĩ mũraigua nĩ mwĩharĩirie. Ukojiada. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Isaka arĩkia kũigua maũndũ macio Isaka aliposikia haya mambo akĩmenya nĩ ihinda rĩa gwakĩra Jehova Ngai kĩgongona. akajua ni nafasi ya kumjengea Bwana madhabahu. Nyita igongona rĩaku rĩa maciaro ma mbere. Shika dhabihu yako ya mazao ya mwanzo. Arĩa meharĩrĩirie Wale wamejiandaa. na nĩ kũrĩ marutĩte Na kuna wengine tayari wametoa maciaro ma mbere. mazao ya kwanza. Nĩ ihinda rĩa kũrutĩra Jehova Ngai Ni igongona. wakati wa kumtolea Bwana. Nĩ ihinda rĩa kũrutĩra Jehova Ngai Ni kĩgongona. wakati wa kujenga madhabahu kwa Thũ ikiendaga matoleo. na itekwenda. Adui wapende wasipende. Arĩa mũkũhũthĩra paybill namba mũhũthĩre. Wale watatupia paybill namba mtumie. 41981. 400 hiyo ingine hapo. 41981. Kana 88100. Account number ni 443464. Kana namba cia thimũ 0722 470 544. Kana 0720 44 34 64. Kana 0742 41 41 41. Kana 0742 38 38 38. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haha andũ nĩ mahoreraga. No rĩu no horere nĩguo kũ. Hata utulie iko hivyo. Tukwambĩrĩria na igongona rĩa fast fruit. Tutatoa na ama tutaanza kwa fast fruit matunda. Tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Mboga mai na ya igũrũ kwanza. hĩndĩ ya kũruta ndinamenya no mwĩraga mũikare thĩ kana mũrute mbeca wega. Hebu tusimame tukaweze Reke ngũcokerere laini ĩyo ĩngĩ. nikurejelee mstari ule tena. Atĩ nake Jehova akĩmuumĩrĩra ũtukũ oro Naye ũcio Bwana akamtokelezea usiku ule ule akiuga atĩrĩ, na akasema hivi. abotigana na keyboard, akiuga atĩrĩ hanini nĩngũkũhe ihinda rĩa kũina. Kidogo tu unapewa dakika ya kufanya hivyo. Akiuga atĩrĩ, Naye akasema niĩ rĩ mimi nĩ niĩ Ngai wa thoguo Iburahĩmu, mimi ndiye Mungu wa babako Ibrahimu. ndũkanetigĩre, Usitishwe, usihofie lolote amu lile. nĩngũikara o hamwe Kwa nawe maana nitaandamana pamoja nawe na nduĩke wa na gũkũrathima nitakuwa kukubariki. na ngũthegerie Nitaweza kukunawilisha mbeũ hata uzao nĩ ũndũ wa Iburahĩmu ndungata kwa yakwa. ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. Ambararia igongona rĩaku ũguo na guoko gwaku kuo dhabihu rĩu. yako na Arĩa mkono mena wako. fast fruit, Wale walio na mweri ũyũ wothe nĩ wa matoleo. fast fruit, Hii mwezi wote ona ni mweri wa wa kerĩ, matunda, ni matunda ya kwanza hata mwezi ujao pia. nĩgetha andũ mahote kwĩbanga Ndivyo watu waweze na kujipanga ũrute fast fruit ũrĩa na yagĩrĩire, utoe kulingana na vile unajua umeelekezwa na neno, na ũrute gĩcunjĩ gĩa 10 ũrĩa na kĩagĩrĩire. utoe hata fungu la 10 kwa njia inayopaswa. Ndũkae kũiya kana ũhenie Ngai. Usiwe mtu mlafi anayejipenda anayejibakishia. Atĩ ngũthegerie mbeũ Nitaweza kunawilisha nĩ uzao ũndũ wa wako Iburahĩmu ndungata yakwa, kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. nake agĩgĩaka kĩgongona Naye handũ hau, kajenga madhabahu mahala pale, agĩthathaia Jehova akĩmũgwetaga rĩtwa. akamwabudu Bwana na akamtaja kwa jina. Rehe igongona rĩaku ũrĩa mbararĩtie na igũrũ ũgĩthaithaga Jehova Inua ũkĩmwĩraga dhabihu we nĩwe yako Ngai. ulete hapa ukisema we ndiye Ngai Bwana. ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe naniĩ mwaka Mungu ũyũ. kubali Nĩ kuandamana mũngĩambĩrĩirie pamoja na kũruta. Ngai twarana hamwe naniĩ bũrũri pia ũyũ Bwana Mungu andamana pamoja nasi. thĩinĩ wa Tunaweza rĩtwa kuja, rĩa Jesũ. inuka tu kwa mikono yako, miguu yako, halafu Ambararia uende igongona ukisema. rĩu na igũrũ. Inua saa Kũu nĩkuo dhabihu hiyo. gũthathaia Jehova. Hii ndiyo kumwabudu Bwana. Arĩa mena fast fruit ambararia igongona rĩu na Wale igũrũ. walio na fast fruit ama matunda ya mwanzo, Ona arĩa mekwĩhokeka thimũ-inĩ ici nĩtwaciambararia na hata igũrũ. wale ambao wameaminika kwa Atĩ mitandao, nake agĩgĩaka kĩgongona naye handũ hau, kajenga madhabahu mahala pale, agĩthathaia Jehova akĩgwetaga rĩtwa na rĩake, akamwabudu Bwana na akasema, akaliita jina lake, akĩamba hema yake kuo. akaweza kuweka hema lake Na pale. nĩkuo ndungata cia Isaka ciacokire
kwenja githima. Na hapo baadaye ndivyo watumishi wa Isaka Abarali igongona riu unyitete na ndukarĩire. Inua sadaka hiyo na Riu usiweze nĩrĩo igongona rĩa maciaro ma mbere. Hii ndio dhabihu ama first fruit ya mazao ya kwanza. Kĩambĩrĩria kĩa mwaka. Ikiwa ni mwanzo wa mwaka. Na tiguo ndĩroiga makanitha mekaga. Na hivyo sio no ũcio nĩ watho wa Theophilus Church. Hiyo ni sheria na ni kanuni. Na kwagĩa cira njirithia rĩniĩ. Na kama kuna taswishi mniite. Njirithia rĩniĩ. Kwa sababu kama kuna na njũrio kĩũria rĩniĩ. Swala niulizwe nitajibu. Ũnjĩre wewe ũ. Utaniambia wewe nani? Bwana asifiwe sana. Abararia imoko manyu na igũrũ. Inua mikono yako juu. Abararia imoko manyu na igũrũ. Inua mikono yako juu. Abararia imoko manyu na igũrũ. Niweni mikono yenu juu. Muge thutha wakwa nake agĩgĩaka kĩgongona handũ hau. Nake agĩgĩaka kĩgongona handũ hau. Agĩthathaiya Jehova akĩmũgwetaga rĩtwa. Agĩthathaiya Jehova akĩmwĩtaga rĩtwa. Akĩamba hema yake kuo. Akĩamba hema yake kuo. Na nĩkuo ndungata cia Isaka ciacokire kwenja gĩthima. Na nĩkuo ndungata cia Isaka ciacokire kwenja gĩthima. Mwathani arogocwo. Abararia imoko manyu wega. Inua mikono yenu vizuri. Tondũ njũĩ aingĩ anyu nĩ marutĩte na no mekũruta. Kwa sababu najua wengine wametoa na wengine wataendelea kutoa. Nake agĩgĩaka kĩgongona handũ hau. Nake agĩaka kĩgongona handũ hau. Ugai na hinya. Agĩaka kĩgongona handũ hau. Agĩthathaiya Jehova. Agĩthathaiya Jehova. Akĩmũgwetaga rĩtwa. Akĩmũgwetaga rĩtwa. Akĩamba hema yake kuo. Akĩamba hema yake kuo. Na nĩkuo ndungata cia Isaka ciacokire kwenja gĩthima. Na nĩkuo ndungata cia Isaka ciacokire kwenja gĩthima. Nake agĩgĩaka kĩgongona handũ hau. Nake agĩaka kĩgongona hau. Agĩthathaiya Jehova. Agĩthathaiya Jehova. Akĩmũgwetaga rĩtwa. Akĩmũgwetaga rĩtwa. Akĩamba hema yake kuo. Agĩamba hema yake kuo. Na nĩkuo ndungata cia Isaka ciacokire kwenja gĩthima. Na nĩkuo ndungata cia Isaka ciacokire kwenja gĩthima. Ugai ameni. Sema amen. Semeni amen. Amen. Ikarai thĩ. Unaweza keti. Bwana asifiwe sana. Tusoke na thutha hani. Turudi nyuma kidogo. Laini ya 24. Mstari wake wa 24. Nake Jehova akĩmuumĩrĩra ũtukũ oro ũcio. Naye Bwana akamtokelezea usiku ule ule. Akiuga atĩrĩ. Na akamsemea. Niĩ rĩ. Mimi. Nĩ niĩ Ngai wa thoguo. Mimi ndiye Mungu wa babako. Ibrahimu. Ibrahimu. Ndukanetigĩre. Usihofie. Amu nĩngũikara o hamwe nawe. Kwa maana nitakaa pamoja nawe. Na nduĩke wa gũkũrathima. Na nitakuwa kukubariki. Na ngũthegerie mbeũ. Na nikubarikie uzao. Nĩ ũndũ wa Ibrahimu ndungata yakwa. Kwa ajili ya mtumishi wangu Ibrahimu. Nake agĩgĩaka kĩgongona handũ hau. Naye kajenga madhabahu pale. Agĩthathaiya Jehova. Na akamwabudu Bwana. Akĩmũgwetaga rĩtwa. Akimtaja na jina. Akĩamba hema yake kuo. Na akaweza kujenga madhabahu pale. Na nĩkuo ndungata cia Isaka ciacokire kwenja gĩthima. Na pale ndivyo wafanyakazi wa Isaka walichimbua kisima. Bwana asifiwe sana. Mutiuge ameni. Amen. Tandora na uge ameni ũndorete. Sema amina na useme. Ngai etĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngai etĩkĩra gũtwarana hamwe na kĩgongona gĩkĩ. Ngai etĩkĩra gũtwarana hamwe na kĩgongona gĩkĩ. Ngai etĩkĩra gũtwarana hamwe na ahunjia aitũ. Ngai etĩkĩra gũtwarana hamwe na ahunjia aitũ. Ngai etĩkĩra gũtwarana hamwe na andũ aitũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Ngai etĩkĩra gũtwarana hamwe na andũ aitũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Ndenda tũrĩkie ibuku rĩrĩ. Nataka tumalizie hapa. Tondũ nĩho tũkũrĩkĩria. Kwa sababu tutamalizia hapo. Tutongoragio nĩ kiugo. Tunaongozwa na neno la Bwana. Tutitongoragio nĩ magongona. Hatuongozwi na matoleo. Na magongona nĩ mega. Na ni mazuri. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo Abimeleku agĩthiĩ kũrĩ we. Oimĩte Gerari mena mũratawe Ahusathu na Fikoru mũnene wa ita ciake. Nake Isaka akĩmoria atĩrĩ, mũgũka kũrĩ niĩ nĩkĩ? Kuona atĩ nĩ mũthũire na mũkĩnyingata kwanyu. Ugai ameni. Nema amina. Mwĩre thũ no nginya ciũke. Maadui lazima wainuke. Uga na hinya tero ũcio mũriganĩtie thũ no nginya ciũke. Bia jirani yako maadui lazima wainuke. Ta mwĩre no nginya thũ igacera gwaku. Maadui watatembea siku moja. Cione nyũmba yaku warĩte ikũnia kana mũgeka. Waone umetandaza nini. No magĩũka magakora warĩte mũgeka. Watapata. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Akorwo thũ ireciria nĩ ũkũhunyũka ndũgwĩka atĩa. Wakidhani utaparara Isaka akĩũria Abimeleku
Isaka akiuria Abimeleku. Isaka akamsemea Abimeleku. Na mathiete na mundu wetagwo Ahuzathu. Na walikuwa wameenda na jamaa yule. Na Fikoru. Na mwingine pia. Na mathiaga kuona thoni kwa Isaka. Walikuwa wameenda kuwaona wazazi wa mkeo. No Ngai agikorwo thiini wa tiriri bururi ithano. Lakini ikawa pale in the book of Judges 5. Uhoro wa migeka iriri. Kulikuwa na mambo ya mikeka ambayo iko na neema. Ni yaritwo kwa Isaka. Ilikuwa imetandazwa pale. Uhoro wa migeka iriri na migeka ile ya mithaka ni ya Ngai. Keka ile nzuri iliyo sawa ni ya Mungu. Niguo mandiko moigite thiini kuria atiriri bururi ithano. Iko pale kwa neno la Bwana. Ugithoma na kuri 15 guthie na mbere. Isoma mstari wake wa 15. Thu ciaku ni iguka na aratao. Maadui wataingia. Magiciria maroka guguthekerera. Wakitamania ni kuchitekelea. Magoka thamia kanua. Wakuja wakupate watapata. Makorete kwa kuarete migekera gwika masaji maguru. Watapata umeweka mikeka ambayo inafanya masaji miguu. Makorete gatini kariaga kugucio guo getaburukia wega. Wapate ile kile kiti ni ile mesiretie megukora mifomu. Wakidhania ni mbao. Mesiretie megukora gatheri ga kurugarugio. Wakitamania ni ile githeri maidi mingi. Ukamoria ni choma kana ni cia mucemuro. Waulize ni gani mnataka. Tondu Ngai ni okire. Kwa sababu Mungu ameonekana. Abimeleku agiciria guconorithia Isaac. Abimeleku akidhania kwamba agikora Ngai wa Isaac ni akinyire. Kampata Mungu tayari alitangulia. Thucia kwigiciria guguconorithia. Adui wakidhania watakuwa. Sirwo kaikora ne wagacirire tene. Watapata umenawiri. Sigekinya gwaku cinyite ogeni. Wakifika kwako wakupate. Bwana asifiwe sana. Isaka akimoria. Isaka kawauliza. Murajethera ki? Mnanitafutia nini? Na ni muthuire muno. Wanichukia sana. Na ni mwanyigatire kwanyu. Mlinifurusha nje kwenu. Meciretie kirathimo kia Isaka. Walidhani baraka ya Isaka. Kiri moko-ini ma mundu gwitwo Abimeleku. Ilikuwa kwa mikono ya Abimeleku. No gigikorwo kirathimo kia Isaka. Lakini baraka ya Isaka. Nikiamumire thutha. Ilikuwa imemfuata. Na nikio tutingithina. Ndio maana hatuwezi filisika. Tutingithira ithui. Hatuwezi angamia. Tondu irathimo no igutuma thutha. Baraka itatufuata. Kuria tuguthie turi arathime. Mahali taenda kuria guothe nguthie nie nie murathime. Mahali nitaenda nimebarikiwa. Nie thuritwo. Ndio nimeitwa. Titora ria jethaine rethuritwo. Sio mji umechaguliwa. Ona titora ria gathaje rethuritwo. Hata sio gathaje. Ona timepu rethuritwo. Hata sio mepu. Nie thuritwo. Mimi nimetendwa. Kuria guothe nguthie ndeta na njire. Mahali nitienda Ngai no eguka tondu ni Ngai. Jehova ataonekana. Mwathani arogocwo. Amina. Ni muraigua. Hivi mnanielewa? Eni. Bwana asifiwe sana. Amen. Nao makiuga atiri. Na wao wakasema. Nikuona tuonire. Tuliona. Hatari nganja. Bila taswishi. Ucio ni uira wa thu. Hiyo ni uga uira wa thu. Hiyo ni ushuhuda ya adui. Ni mogutiga urimo wa gukira na gucunga. Mutaacha kusinzia. Uga uira wa thu. Sema ushuhuda. Ni hende thu ikuruta uira. Adui watatoa ushuhuda. Nehende tho ikuruta oira. Adui watatoa ushuhuda. Nehende Abimeleku araruta oira. Abimeleku anatoa ushuhuda. Na haha Abimeleku ahonoka. Na hapa Abimeleku ameokoka kabisa. Bwana asifiwe sana. Akimwira atiriri. Amwambia. Nao makiuga atiri. Na wao wakasema. Nikuona tuonire. Tuliona. Hatari nganja. Bila taswishi. Ate Jehova. Ya kwamba Yehova. Ari hamwe nawe. Yu pamoja nawe. Tho ciaku irokurutira uira. Maadui wako wakutolee ushuhuda. Ate tithero nikuona tuonire. Watasema kweli Ngai wa kigongona gia Theophila. Mungu wa madhabahu ya Ari hamwe nawe. Yu pamoja nasi. Ari hamwe na ithuĩ. Yu pamoja nasi. Nĩtũkũrutĩrwo uira. Tutatolewa ushuhuda. Ikiendaga na itekwenda. Na nĩkwĩrehe ikwerehe. Na watajileta wenyewe. Mwagira ki? Mwagira ki? We are very sorry. Nitwahera. Tondu nikuona tuonire. Tuliona. Hinya wa Ngai. Nguvu za Bwana. Uri hamwe na inyuĩ. Yu pamoja nawe. Twacirĩtie nĩ mũgũthira. Tulidhania. No tũgĩkora. Utaangamia tukapata. Riri wa Ngai uri hamwe na inyuĩ. Neema iliwaneema. Ũtugi wa Ngai uri hamwe na inyuĩ. Uwepo wa Bwana yu pamoja nawe. Ndũkanamake nĩ kũrĩa wanathinĩkanio. Sifie mahali ulidharauliwa. Thũ nĩ iroka. Na moka ndũkamathinĩkanie. Ndũkanamake nĩ arĩa managũkĩrĩra. Hata wale ambao no igũka. Maadui wakija. Na ndiroiga Saitani. Ndiroiga thũ. Nasema adui. Ndiroiga thũ. Nasema adui. Na thũ nene yakorwo nĩ Saitani. Adui thĩinĩ waku. Mũgũka hamwe na Saitani na mũmbũre muge Jesũ nĩ mwatha. Takuja pamoja naye na mtatoa ushuhuda. Bwana asifiwe sana. Sema Yesu. Ũguo nĩwe ũkwĩmenya. No ũtakũrĩa ndoiga. Mwathani arogocwo. Ati Jehova arĩ hamwe. Yehova yu pamoja nawe. Tukiuga atiri. Tukasema hivi. Haleluya.
Hallelujah. Tarogama na iguru hanini gwire haha. Hebu simama kidogo. Na wakorwo uriganite na mundu ungienda kuhimbiria ndukaigue thina. Na kama uko na mtu hapo jirani unaweza kumbatia. Bwana asifiwe sana. Ni maandiko. Ni neno. Ni maandiko. Ni maandiko tunasoma. Bwana asifiwe sana. Tugikiuga atiri nitugie na mwigeko. Ugai na hinya nitugie na mwigeko. Mwigeko ri tekagwo koguo reverend Jo. Ekagwo koguo ni andu marathaka. Ni andu marenda tegeko cio muriganĩtie angĩkorwo no egekeke. Bwana asifiwe sana. Ni andu marendana tegeka Pastor Carlo Pastor Lucy. Bwana asifiwe one oguo. Rekei tugie na ngwatanĩro ya wendo. Tuwe na uwiano moja. Rekei tugie na mwegeko. Tuwe na nafasi. Na nĩngũka kũmwegeka. Hata mimi nitakuja hapo. Mwaga kwegeka na nĩngũka kũmuonia. Niki reverend. Nĩngũkwega kabisa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Egeka mũrata guo. Rekei tugie ngwatanĩro. Tuwe na ushirika. Niki wewe utaregeka mundu. Ndaiga mugie na mwegeko. Tondu guo kiugo kia Ngai kireka atia. Kiroiga, kiraria uhoro wa kunyiha nawe. Na ngwatanĩro ki. Mambo ya Bwana asifiwe sana. Na kuwa na upendo. Mwathani arogocwo. Amen. Hallelujah. Amen. Jekai uguo andu a Ngai. Fanya hivi. Urwegekwo ni Ngai. Hallelujah. Urwokenio ni Roho Mutheru. Amina. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Hallelujah. Amen. Abimeleku akira Isaka. Abimeleku kamwambia Isaka. Nitugie na mwegeko. Niwe na nafasi ya Ni hinda ria kwegekana. Ni wakati wa. Ni hinda ria gukenania. Mundu no ri ungi. Bwana asifiwe sana. Amen. Andu a Ngai. Hallelujah. Hallelujah. Toriganĩtie na thũ yaku. Kwani umekaa na adui yako. Pastor John. Nĩ ihinda rĩa mwegekano. Nĩ ihinda rĩa kwegeka mũndũ. Nĩ ihinda rĩa andũ gũkenania. Tondũ wegekwo no nginya ũtheke. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Wegekwo no nginya weke atia. No nginya ũtheke. Bwana asifiwe sana. Amen. Wegekwo no nginya weke atia. Ni lazima ucheke. Abimeleku agĩthiĩ kwĩ Isaka enyihĩtie. Naye Abimeleku akaenenda kwa Isaka tu amenyenyekea. Nimekuja hapa tukae na uwiano. Tucheke pamoja. Tondũ nĩmenyete. Kwa sababu nimejua. Ngai waku nĩ Ngai. Mungu wako ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Ndiyo nĩkĩ gĩtũmaga mwegeko andũ matheke. Sijui ni kwa nini. Unategeketwo ukiharĩria gutheka. Sijui ni kwa nini hata ukiandaa unaona mtu ameanza tu kucheka. Urambĩrĩria gutheka. Unaanza tu kucheka. Ona uma na ũru na mũndũ. Hata ukiwa na ubaya. Ũru ũcio nĩ ũthiraga. Napata uovu umeondoka. Ũru ũrĩa ũrarĩ naguo nĩ wathira. Uovu wa last year umeisha. Tondũ nĩtwegekwo nĩ Ngai. Kwa sababu tumepapaswa na Bwana. Nĩtwegekwo nĩ Roho Mũtheru. Tumechekeshwa na Roho Mtakatifu. Nĩtwegekwo nĩ hinya wa Ngai. Tumechekeshwa na nguvu za Bwana. Na harĩ ũndũ ũmwe ũmakagia wa kwegekana. Jambo moja linanifurahisha ama linanishangaza la ona mũndũrũme akĩegeka mũndũrũme mwenzake. Hata mwanaume ũkoraga no aratheka tu. Anacheka tu. Na akahitha kĩ? Na anaficha jegeke. Jegeke. Ndiyo nĩkĩ ĩkoragwo jegeke-inĩ. Sijui nini inakuwa jegeke. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Na ũngĩona mũthamaki athiĩte kwĩ mũndũ wa Ngai. Na ukiona mfalme akamwĩra ameenda ndoka kwa twegekane. Amekuja hapo tuchekezane. Nĩabataraga mĩtheko ya kĩrathimo. Alihitaji furaha. Ũguo thũ citũ no igũka. Adui wetu atakuja. Na ciuge twegekane. Waseme tuka. Na hinya wa Ngai no ũkuonekana. Nguvu za Bwana zikapatikana. Hinya wa Ngai no ũkuonekana. Nguvu za Bwana zikapatikana. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ate hakĩgĩe mwegeko harĩ ithuĩ nawe. Kuwe na nafasi ya kuchekeza moja na mwingine katikati yetu. Tugĩe kĩrĩkanĩro nawe. Tuwe na agano nawe. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ũthũ nĩ wathira. Uadui umeisha. Rũmena nĩ rwathira. Ubaya na uovu umeondoka. Na nĩkwagĩa ũira. Kuona ushuhuda. Atĩ nyũmba-inĩ ĩno ĩna Ngai. Katika nyumba ya Bwana kuna Mungu. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩna Ngai. Kwa madhabahu ya Bwana kuna Mungu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Ĩwe Pastor Lucy viregete kwegekwo rĩ. Tondũ na wegeka Pastor mũndũ gwĩtwo Pastor Carlo. Nĩndamwegeka. Oh. Sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ikaraga imukenete thĩinĩ wa Mwathani Jesũ na nĩ ngũmwe.
Tumai gũkirĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe. Mwathani Jesũ ũrĩa akuĩ gũcoka. Maũndũ matarĩ monwo, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ. Nĩ Ngai atũigĩire theru kenai. Ũguo nĩguo mũkwegekwo nĩ Ngai mwaka ũyũ. Amen. Ngai aromũkenia mwaka ũyũ. Mungu akawafurahisha Ngai mwaka huu. arotũkenia mwaka ũyũ. Mungu atufurahisha Ngai mwaka huu. ũrotwegeka tu. Mungu akatupa Tondũ pasi kwa tũrĩrĩte kicheko. kũigana. Kwa sababu tumelia Ngai kutosha. tũkenie tondũ wĩ Ngai. Mungu tufurahishe kwa sababu Ngai twarana na ithuĩ tondũ wĩ andamana Ngai. nasi kwa sababu ni Thĩinĩ wa Bwana. rĩĩtwa rĩa Kwa Jesũ. jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Amina. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Maandiko yanaendelea kusema Tũgĩkiuga atĩrĩ nĩ tũgĩe na mwĩgeko hakĩgĩa na mwĩgeko harĩ ithuĩ nawe tũkĩgĩe kĩrĩkanĩro nawe. Tathikĩrĩria ũigue Sikiza atĩ hapa ndũrĩ vizuri. ũũru ũngĩtwĩka hakuna uovu unaweza tufanya o ta ũrĩa na ithuĩ tũtakũhutirie, kana kwamba sisi hatukupata nafasi ya kukuumiza, ona ta ũrĩa ithuĩ tũtarĩ ũndũ twagwĩkire. hata kana kwamba hamna jambo tulikutendea. Haha nĩ harĩa mũndũ oiga niĩ ndiendaga nĩ caita. Hapa ni pale watu huwa wanaekelea shaitani, wanasema ni yeye alifanya. Abimeleku agĩthiĩ kwĩ Isaka akĩmwĩra ithuĩ tũtiagwĩkire ũũru. Abimeleku akamwambia mimi si kufanya vibaya, ni Nake hĩta shetani. ũrĩa mwĩhĩtaga Na pia anasema oi ma nĩ caitani watũigĩrĩire. mama waigeri ma nĩ caitani. ima. Bwana asifiwe sana. Nĩ caitani wekire atĩa? Shetani aliingia. Haleluya. Ũguo maguta maitũ no marĩinamĩrĩrwo nĩ athamaki. Mafuta yetu yatainamiwa na Kĩgongona wakuu. kĩa Ngai no kĩrĩinamĩrĩrwo. Madhabahu ya Bwana Hinya wa itainamiwa. Ngai no ũkuonekana. Uwezo wa Bwana utaopatikana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amen. Tiga o wega tukireka uthie ona thayu. Isipokuwa ni wema uandamane kwa amani. Na rĩu nĩ ũtuĩkĩte mũrathimwo Na wa sisi Jehova. tumebarikiwa ama tumeitwa wabarikiwa wa Bwana. Na rĩu nĩ tuona nĩ ũtuĩkĩte mũrathimwo Sisi tumeona umekuwa mbarikiwa wa Bwana, wa Jehova. wa Yehova. Ũguo thũ nĩ ciekĩra kĩ? Wametia Bwana asifiwe chapa. sana. Maadui wametia chapa. Haleluya. Thutha wa kwegekana Baada ya kuenenda tu kwa nafasi ile ya kufurahishana na thutha wa kuga nĩ atuĩkĩte mũrathimwo nĩ Jehova, na ya kusema ya kwamba amebarikiwa na Bwana, tondũ Isaka ndarĩ mũkarĩ, kwa sababu Isaka hakuwa mchoyo, hakuwa mlafi, nake hakujipenda, akĩmarugithĩria iruga, naye akapata nafasi ya kuandalia. makĩrĩa na makĩnyua. Kulikuwa na chakula, wakara wakanywa, Magĩkĩroka gũkĩra rũcinĩ tene, wakarauka mapema asubuhi makĩrĩkanĩria na mwĩhĩtwa, na wakamalizia kwa agano, ũyũ harĩ ũyũ ũngĩ. akiwa kwa mmoja na huu mwingine. Nake Isaka akĩreka methiĩre, Naye Isaka akawaachilia wakaondoke, nake magĩtigana nake na thayũ. na wakaachana kwa amani. Ndũgeke thũ ciaku ũũru, Usifanye maadui wako vibaya, reke methiĩre na thayũ. wacha waondoke kwa amani. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai Hivyo kĩroiga. ndivyo neno la Bwana linasema. Na mũthenya oro ũcio Maandiko yanaendelea kusema kwamba ũgĩkinya atĩrĩ, siku ile ile ikafikia, ndungata cia Isaka igĩũka, watumishi wa Isaka wakaja, ikĩmũhe ũhoro wa gĩthima cienjete, wakampatia ujumbe kuhusu kisima walipochimba, ikĩmwĩra atĩrĩ, na wakamwambia nĩtuona maĩ, tumeona maji, nĩtũkũruta ũira, tutatoa ushuhuda. nĩtuonete Ngai, Tumeona Mungu, nĩtũkũruta ũira. tutatoa ushuhuda. Thutha wa kũrekanĩra na Abimeleku, Baada ya kuachania ama kusameheana na thutha wa Abimeleku, kwĩgekana na gũthekania, baada ya kuchekezana na Abimeleku, makĩmwĩra nĩtuonete Ngai. wakamwambia tumeona Mungu. O rĩrĩ marekererio Vile mathiĩ, waliondoka tu hivyo, o rĩrĩ magĩa kĩrĩkanĩro, vile wamepata maagano, nacio ndungata igĩũka na riboti, nao watumwa wakaja na ripoti. kũrĩa tũrarĩ-rĩ, Pale tulikuwa nĩtuonete maĩ, tumeona maji, nĩtuonete gĩthima. tumeona kisima. Ngai aroreka riboti njega ĩgũkore. Mungu aachilie kuwe na ripoti Ngai aroreka nzuri. ũkorererwo nĩ mũgambo Mungu mwega. aachilie kuwe na ripoti nzuri Ati na sauti nĩtuona nzuri, maĩ. ya kwamba tumeona maji. Nake agĩgĩtua Shiba, Naye akaiita Shiba, na tondũ ũcio itũũra rĩu kwa sababu ya mji ule rĩtũire rĩtagwo Biri-Shiba ona ũmũthĩ. hata wa sasa inaitwa Beer-Sheba. Bwana asifiwe sana. Amina. Ugai amen. Amen. Agĩtua gĩthima kĩu Shiba, Beer-Sheba. na tondũ ũcio itũũra rĩu rĩtũire rĩtagwo Na kwa sababu ya hivyo Biri-Shiba ona mji ule mpaka wa leo inaitwa Beer-Sheba. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Amen.
Rugama ina iguru. Tusimame sasa. Ngai tutumanire. Mungu tutumanie. Toguo watumanire Isaka. Kama vile ulitumana kwa Isaka. Ukimutumira ndungata ciake. Kamtumia watumwa wake. Thutha wa kurekanira na Abimeleku. Baada ya kutubu na kuachania. Thutha wa kugia kiriko na Abimeleku. Baada ya kuwa na maagano na uwiano. Ona manyararanite. Hata kana kwamba walikuwa wamedharauliwa na wamekejeliana. Mungu kaonekana. Ngai ukionekana. Wewe ukaonekana. Ambĩrĩria mwaka ũyũ na ithuĩ. Anza nasi Bwana. Reke riboti ĩtũkinyĩrĩre. Wacha ripoti katufikie. Atĩ nĩtuona maĩ. Tumeona maji. Nĩtuonete Ngai. Tumeona Bwana. Nĩtuonete Ngai. Tumeona Bwana. Kĩgongona kĩa matwarana hamwe na ithuĩ. Madhabahu ya ukweli andamana nasi. Twarana hamwe na ithuĩ. Andamana pamoja nasi. Twarana hamwe na ithuĩ. Andamana pamoja nasi. Ngai kĩgongona kĩa matwarana hamwe na ithuĩ. Mungu andamana pamoja nasi. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Nyita sadaka yaku ũguo na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10. Shika sadaka yako na fungu lako la 10 kwa mkono. Na ũmĩnyite na guoko gwaku kuoria. Na uishike kwa mkono wa kulia. Tũrenda kũruta sadaka. Tungependa kutoa sasa matoleo yetu. Tulio mahoya-inĩ. Tukiwa kwa nafasi hiyo ya maombi. Sadaka yo tũkũmĩtua igongona. Hiyo sadaka taifanya dhabihu. Tondũ harĩa tũrĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Kwa sababu mahali tulipo ni madhabahu ya Bwana. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Mungu wetu atuhurumie. Nyita igongona rĩu rĩaku na ũrũgame. Shika hiyo dhabihu yako hivyo na uweze kusimama. Uge ciugo ici. Karudie haya. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Mungu kama kwamba uishivyo uhai. Rĩrĩ nĩ igongona rĩa sadaka. Hii ni sadaka yangu ya dhabihu. Ona gĩcunjĩ gĩa 10. Hata fungu la 10. Ona maciaro ma mbere. Hata mazao ya kwanza. Indo ici nĩ ciaku. Vitu hivi ni vyako. Na tondũ nĩ wamũra handũ haha wahatua kĩgongona. Kwa sababu umeteua mahala hapo ukapofanya madhabahu. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe nani. Amini kuandamana pamoja nasi. Ĩtĩkĩra kũndathimĩra wĩra wa moko makwa. Ibali kunibarikia kazi ya mikono yangu. Ĩtĩkĩra kũndirikana. Ibali kunikumbuka. Ambararia igongona rĩu na igũrũ kũrĩ Ngai. Inua dhabihu hiyo juu kwa Bwana. Ũke woe ikinya rĩa wĩtĩkio ũke ũikie ithandũkũ-inĩ rĩa sacrifice. Inue sauti ya imani na uiweke pale katika saduku la matoleo. Uikie ithandũkũ-inĩ rĩa sacrifice. Katika saduku la sacrifice ama dhabihu. Tondũ tu igongona-inĩ rĩa Ngai. Kwa sababu tuko katikati ya madhabahu ya Bwana. Igongona-inĩ rĩa Ngai. Tuko katika madhabahuni ya Bwana. Ngai arorathima magũrũ macio. Mungu abariki hiyo miguu. Ngai arorathima indo icio. Mungu abariki hizo vitu. Ngai arorathima wĩra wa moko manyu. Abariki kazi ya mikono yako. Mwaka ũyũ ũrwamũkĩra maũndũ manene. Mwaka huu upokee mambo makubwa. Thũ ciaku irogũkenia. Maadui yako akufurahisha. Ta ũrĩa Abimeleku akenirie Isaka. Kama vile Abimeleku alimfurahisha Isaka. Makĩrĩanĩra na makĩnyuanĩra. Wakala na wakanywa. Na makĩgĩa kĩrĩko. Na wakapata maagano. Twambararia rĩĩtwa rĩa Ngai ũyũ. Twainua jina lako Bwana. Rĩĩtwa rĩa Ngai ũrĩa ũtacenjagia. Jina la Bwana asiyebadilika. Wambĩrĩria na ithuĩ mwaka ũyũ na kiugo gĩaku. Umeanza nasi na neno mwaka huu. Na nĩtwetereirio twarane hamwe na ithuĩ. Tumegoja uandamane nasi. Ithima ciothe iria ithikĩtwo nĩ ũgũtũthikũrĩria. Vizima ambavyo vimezikwa utachimbua. Ithima ciothe iria icikĩirio tĩri nĩ ũkũruta tĩri. Zimetumiwa matope utachimbua. Meciria maitũ matigũthikwo. Mawazo yetu haitafunikwa. Ngoro citũ itigũthikwo. Mioyo yetu haitazikwa. Wĩra waku ndũgũthikwo. Kazi yako haitafunikwa. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Katika jina la Yesu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Katika jina la Yesu. Ndetĩkia igongona rĩrĩ nĩ rĩgũgũtĩithia Ngai. Naamini ya kwamba dhabihu hili itakuheshimisha Bwana. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Katika jina la Mungu Baba. Ngai Mũriũ. Na Mwana. Na Ngai Roho Mũtheru. Na Roho Mtakatifu. Na ithuothe tuge. Sote tuseme. Na ithuothe tuge. Sote tuseme. Ugai na hinya. Sema cha nguvu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Pastor Lucy nĩ gũtũrehera kamũrigo kau. Na ikare haha mbere. Tuletee hapa. Tondorete nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. Ndivyo sasa tunaenda kumalizia ama Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩtwaiguanĩra. Tuelewana? Atĩ Ngai nĩ egũtwarana hamwe na kĩ? Mungu ataandamana pamoja nasi. Nĩ ũgwĩtĩkĩra Ngai atwarane hamwe na ithuĩ. Takubali Bwana aandamane pamoja nawe. Nĩ ũgwĩtĩkĩra Ngai atwarane hamwe na kĩgongona gĩake. Takubali Bwana aandamane pamoja na madhabahu yake. Nĩ ũgwĩtĩkĩra Ngai atwarane hamwe nawe. Umekubali Bwana aandamane nawe. Ngai ũguo nĩguo egwĩka. Mungu atatenda hivyo. Thũ ciaku nĩ iroka gũkũrutĩra ũira. Maadui wako watakutolea ushuhuda. Na moke makwĩre nĩtwetĩkia. Na wakuja waseme tumekubali. Jehova arĩ hamwe nawe. Mungu yu pamoja nawe. Tũtigũthira ithuĩ. Hatutaangamia, hatutaishi. Tũtigũkua ithuĩ. Hatutakufa. Nĩtũgũtũũra muoyo. Taishi uhai. Nĩtũgũtũũra muoyo. Taishi uhai. Mũtiuge amen. Sema amina.
Nitugutura ki? Tutaishi uhai. Nitugutura ki? Tutaishi uhai. Nitugutura ki? Tutaishi uhai. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngai aro murathima. Mungu awabariki. Na mwike wega. Na watende mema. Na muiganu ni wega wa Ngai. Na neema yake ikae Bwana pamoja asifiwe nasi. sana. Amina. Na utugi wa Ngai utwarane hamwe na inyui. Na wema wa Bwana uandamane Na gikeno pamoja kia Ngai nasi. gitwarane hamwe na inyui. Furaha ya Bwana iandamane pamoja nasi. Haleluya. Na mwaka uyu ugithiririkira. Hii mwaka ikiisha, kiria wiririirie ni ukwamukira. Kile ambacho unatamania Bwana wiririirie ni ukwamukira. Kapokee kile ambacho unatamania. Kiria wiririirie ni ukwamukira. Kile unatamania utapokea. Bwana asifiwe sana. Amen. Muthenya wa umuthi tukiambiriria mwaka, siku ya leo tunapoanza mwaka, tukathogia haha Pastor Lucy. Tukiambiriria mwaka, tukianza mwaka, ndamurathira maundu me sama. Ninatabiri mambo mazuri yaliyo tamu. Ndamurathira maundu me sama. Na ningumuihurira. Nitawagawia. Mwathani arogocwo. Amen. Ndamurathira maundu me sama. Nimetabiri mambo yaliyo sawa. Thiini wa ritwa ria Ngai. Kwa jina la Yesu. Ngai Murio. Na Mwana na Ngai Roho Mutheru. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ndamurathira maundu mega. Nimetabiri mambo mema. Sama uria wi thiini wa keki-ini. Tamu ulio hapa. Niguo gutungana naguo. Ndio utakutana nao. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe. Kwa jina la Mungu Baba. Ngai Murio. Mwana na Roho Mtakatifu. Na Ngai Roho Mutheru. Aliothe turanyitanira nao, wale ambao tuko na ushirika na wao, mbali mabũrũri-inĩ ma nanja, wakiwa katika nchi za ugeni, kiria mukwamũkĩra mwamũkĩre, kile mtapokea mpokee. Nĩndanyitithania igongona rĩrĩ, nimeshikanisha dhabihu hili thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kwa jina la Yesu. Ukaha Reverend Joe urutarute ũguo wĩkĩre haha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tutigotura na maithori. Asa. Nitweka atia? Nitwarega. Tutigotura na ki? Mutigotura na ki? Mutigotura na ki? Nitweka atia? Turiambagiriria mwaka ũũ. Ngai atuhotithia na atwĩtĩkĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai atuhotithia na eka atia? Na atwĩtĩkĩria. Atungatĩri hĩndĩ ĩyo gĩtwanyuire maĩ, korwo no mũririkane. Nĩ mwaririkana? Ũmũthĩ nĩ kũrĩa. Bwana asifiwe sana. Tũtigũtũrio nĩ maĩ matheri. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ mũtiririkanaga ũhoro wa mũrutĩre wa magongona, no Ngai witũ nĩ arĩtũteithagia. Ndĩrenda kũihũrĩra atungatĩri. Bwana asifiwe sana. Tũtigũtũrio nĩ mũgate wiki. Nĩ nginya kiugo kĩanga kagutarĩ hũma gũkũ kanitha. Hingia mũthecera ũguo niĩ na mũnyonagia gũkũ. Bata githĩ ti kũrĩa? Githĩ bata ti kũrĩa? Bwana asifiwe sana. Mwagĩrĩrwo nĩ mũtũrĩre. Mwagĩrĩrwo nĩ hinya wa Ngai. Mũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Na kũrĩa wathiĩ kwahana ta gũkũrũra. Ti kwahana ta gũgwĩka atĩa? Ukaririkana keki ĩno. Ngai watwĩrĩire indo cia bata. Ngai watwĩrĩire indo cia sama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngũihũrĩra ciana ciakwa. Kana tiguo? Watiga nĩ hũma kanitha ũyũ ũtarĩ. Na kũrĩ na atumia ũraga hũma na atumia marĩ ũkũ. Ona mũtumia mũtungatĩri arĩ ũkũ. Ona mami wa Roja arĩ ũkũ. No kanitha ndũrĩ ho. Ngai arathime atumia kanitha ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ona nyina wa Wanja arĩ ũkũ? No kanitha ndũrĩ ho. Nĩ kanitha mũrathime ũyũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ aromũhe ũtũũro mwega na arotwarana na inyuĩ mwaka-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩno nĩ niĩ ndĩraihũra. Ithe na maguta to niĩ ndĩmũhakaga. Kũihũra no kũrĩa no kuo mũrata. Ingĩkĩremwo. Mwathani ũteithie matigathi kũhoya homa kwa neighbor. Tutikae gũtukania.
Mwaigua Pastor Dani rĩrĩ-inĩ na mũgate. Oh. Hĩndĩ ya kũrĩa Pastor Dani ndahĩtagia rwĩmbo. Bwana asifiwe sana. Atungatĩri akwa kai. Ndagwĩkĩrĩra rũhĩ-inĩ Pastor Lucy. Ngai akũhe mũcamo mwega ũtungata-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai akũhe mũcamo mwega ũtungata-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgũkinyia. Ngai amũhe mũcamo mwega ũtungata-inĩ. Na moko merĩ nĩ ũguo. Nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuĩ. Ndĩrĩthiaga bara mĩtino ĩgekĩka, niĩ ngathiĩ na ngaimĩra. Ngatho nĩ ciaku Ngai, ndikumenya kwĩgita kana kwĩmenyerera, no nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩnjikaraga ikuĩ. Jehova nĩ wega, nĩ ndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩtwa andũ othe watu wote wakuje ikuĩ. Jehova nĩ wega, nĩ ndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuĩ. Jehova nĩ wega, nĩ ndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuĩ. Ngai amũhe mũcamo mwega. Niĩ thiaga rũgendo-inĩ rũrũ Ngai atũhe mũcamo mwega. mĩtino ĩgekĩka, Ngai atũhe mũcamo ngathiĩ mwega. na ngainũka. Ngatho nĩ ciaku Ngai, ndikumenya kwĩgita kana kwĩmenyerera, no nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩnjikaraga ikuĩ. Jehova nĩ wega, nĩ ndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuĩ. Jehova nĩ wega, nĩ ndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuĩ. Bũrũri wa Juda na Isiraeli guothe, rĩtwa rĩaku Jehova nĩ rĩmenyekete. Nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu, arĩa makoreraho Jehova ũkamaitha. Jehova nĩ wega, nĩ ndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuĩ. Jehova nĩ wega, nĩ ndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuĩ. Jehova nĩ wega, nĩ ndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuĩ. Jehova nĩ wega, nĩ ndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuĩ. Jehova nĩ wega, nĩ ndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuĩ. Gwakinya nĩ mĩrimũ, Ngai wanagitĩra,
twatigia kweli Iwa irĩma-inĩ na wakũndũ guothe gũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu akinya irĩma-inĩ ngwambatanie nawe. Haleluya kidogo. He mũndũ tanarĩa keki? He mũndũ twahingĩrĩria? He mũndũ twahingĩrĩria? Ĩyo nĩ andũ a wabici, ndigakĩriganĩrwo nĩ arĩa tũkĩrutaga wĩra nao. Ĩno ĩngĩ atungatĩri ũkai mũcokerithie. Ũcio roho ti wa gũkũ. Ngai ũrĩa wa kũrĩa kwaraganu nowe Mũtigĩrĩre keki ĩyo nĩ yathira. Ewe kĩgoci nĩ warĩa keki? Ndũgĩũke ũrĩe keki? Lucy nĩ warĩa keki? Acio angĩ nĩ marĩa keki? Kai mũrĩe keki. Ona arĩa me harĩa igũrũ matikũrĩa wabici. Arĩa megũka kanitha mũtigũthiĩ kũrĩa wabici. Kĩrĩa maita merĩ. Ũkaruce. Nĩa me harĩa igũrũ matikũrĩa wabici. Ũguo magĩre keki yao. Bwana asifiwe sana. Tikihurira Jesu witũ rũhĩ rwega. Ona arĩa marĩ mabũrũri ma nanja marũagĩrĩrwo nĩ mwaka. Mũrũagĩrĩrwo nĩ mwaka. Na Ngai atuĩke ngo yanyu. Kiugo kĩa Ngai kĩmũtongoragie mahinda mothe. Na wega wa Ngai ũmũiganage. Bwana asifiwe sana. Mutikirugame na iguru. Thutha wa Abimeleku gukorwo marĩ ũthũ na ya Isaka, makenanĩire hamwe, megekanire hamwe, na iruga rĩkĩrugwo makĩrĩanĩra hamwe na makĩgĩa kĩrĩko. Ũguo nĩguo tweka kĩgongona-inĩ gĩaku. Twakenanĩra hamwe, twegekana hamwe, twambĩrĩria mwaka na kĩrathimo, na twarĩanĩra na twanyuanĩra, na twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai. We nĩwe ũgũtũtongoria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na project citũ ciothe ci moko-inĩ maku. Nĩwe ũgũtũhotithia gwaka mĩciĩ ta ĩrĩa Isaka akire, nĩwe ũgũtũhotithia kũgĩa na mĩgũnda ya mbũri na ng'ombe ta ĩrĩa Isaka agĩire nayo, na ciothe citũ twaria ngwatanĩro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge tobe tũheo kĩgoco nĩgetha tũcokerie atungatĩri ndĩmere ũguo ũngĩ tũgwĩka nĩ atĩa. Karanja ndũke haha. Andũ a kĩgoco. Hallelujah. Hallelujah. Orera Jesu rũhĩ ũguo.
ndũndĩ nake Jesũ mũrũthi wa Juda mũthenya na ndũĩrĩire Mwathani na ndũĩrĩire aracithana mageria akahotanĩra njuge atĩ ndĩ mbere yake na ndĩmũkumia na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ nĩ Ngai narĩo ihoya rĩakwa ũmũthĩ ndĩ mbere ya Ngai nĩ kũruta mwĩrĩ wakwa tuĩke igongona itheru na rĩrĩ muoyo rĩngĩtĩkĩrĩka icio nĩcio ngatho ciakwa harĩ Mwathani na ndũĩrĩire Mwathani maracithana mageria akahotanĩra njuge atĩ ndĩ mbere yake na ndĩmũkumia na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ nĩ Ngai atĩ ihoya rĩakwa ũmũthĩ ndĩ mbere ya Ngai nĩ kũruta mwĩrĩ wakwa tuĩke igongona itheru na rĩrĩ muoyo rĩngĩtĩkĩrĩka icio nĩcio ngatho ciakwa harĩ Mwathani na ndũĩrĩire Mwathani maracithana mageria akahotanĩra njuge atĩ ndĩ mbere yake na ndĩmũkumia na ngocage rĩĩtwa rĩake tondũ nĩ Ngai na ndũĩrĩire Mwathani maracithana mageria akahotanĩra
waku Ngai tondu nĩ twĩrirĩirie ũtũrane hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Tweiga harĩ we nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ. Na thima ũtungata ũyũ no twarane hamwe na ithuĩ mwaka ũyũ. Tũiguĩrĩre tha mwaka ũyũ mũrĩithi ũrĩ tha. Tũhotanĩre mwaka ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ Ngai mwene thayũ. Ĩtĩkĩra gũtũtoranĩria mbara citũ ciothe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Atungatĩri othe mũke haha nĩgetha tũhoe hamwe. Atungatĩri othe arĩa tũrĩ nao a kĩgongona gĩa Theophilus Church na arĩa matarĩ a kĩgongona-inĩ a kĩgongona kĩngĩ. Na ndirigĩte kwĩna Pastor Wainaina. Kawa mũingatire? Thiĩ mwĩre oke na mbũri na akinye tene. Ngai arogocwo. Kanitha rũgamai mwambararĩrie ndungata ici cia Ngai moko. Mũmere Jehova aromũrathima. Mere iciugo ici. Jehova Ngai nĩ amwendete na nĩ arĩtwaranaga hamwe na inyuĩ. Na inyuĩ tuĩkai andũ a gũthikĩrĩria Ngai na mũtigathũkio meciria nĩ andũ. Ithima cianyu itikae gũikĩrio tĩri. Jehova aromũrathima. Mere imũrĩithagio nĩ Ngai na mũgĩe ngwatanĩro na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩgetha mũhote gũtungatĩra Ngai ũrĩa we. Mũtungatĩre athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ngai arotwarana hamwe na inyuĩ. Igongona-inĩ cianyu Ngai aromũririkana. Ono areka maũndũ manene. Jehova aromũrathima. Na inyuĩ ambararĩriai kĩrĩndĩ kĩu moko. Mũmere ciugo ici. Ngai nĩ amwendete na Ngai nĩ egũtwarana hamwe na inyuĩ. Ngai amũrathime mawĩra-inĩ manyu, biacara-inĩ cianyu. Mũrociarũrũka mũno, mũrothegea mũno, mũrotonga mũno. Ngai amũhe mĩciĩ mĩnene na amũhe ngari cia gũtungata. Jehova aromũrathima. Nĩtũmwendete athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Rekei twĩnyihanĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Rekei tũtũrie ngwatanĩro ya wendo. Tondũ Jesu witũ nĩ wendo. Jehova aromũrathima.
Amen, amen, amen. Ndaria kirathimo iguru ria ndungata na ngombo cia wira waku Mwathani. Ndamahitha hinya-inĩ waku, ndameteria ngo yaku imagitagire, imamenyagirire uria kiugo giaku kiugite thiini wa Thaburi 115. We niwe ngo, we niwe hotani, we niwe hinya. Ndaria kirathimo iguru ria tungatĩri aya, na ndamahitha guoko-inĩ gwaku magĩtungata igongona-inĩ irio mehokeire nĩwe mehokeire. Reke magũtungate na magũteithie na makũgocithie wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithuothe twambararĩrie andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa online moko, tumere andũ aitũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, nĩ tũmwendete na wendo wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũrũ ũtũũrĩra Ngai, mũtikareke meciria manyu maikĩrio tĩri nĩ Afilisti. Jehova Ngai aromũrathima, wega wa Ngai ũromũigana, ũtugi wa Ngai ũromũigana. Ngai arotuĩka ngo yanyu. Mũrĩ mabũrũri-inĩ marĩa mũrĩ matiganĩte, mũtikae gwĩtigĩra kũhatĩrĩrio kana gũthĩnĩka, mũtikae kũguoyohio atĩ nĩ mũgũcokio bũrũri-inĩ wanyu. Nĩ Ngai wahingũrĩte njĩra ĩyo, ti athamaki mahingũrĩte njĩra ĩyo. Jehova aromũririkana, Jehova aromũhitha mũno. Andũ arĩa marĩ na roho wa ũiru igũrũ rĩanyu nĩ megũconoka, no marĩũka kũmwetha. Toguo Abimeleku athire gwetha Isaac. Jehova Ngai aromũrathima, iganwo-inĩ wega wa Ngai, iganwo-inĩ ũtugi wa Ngai, na kĩrĩa Ngai amwathĩrĩirie nĩ mũkũgĩa nakĩo, mũtigũcenjanĩrio nĩ Saitani. Ona ithuĩ kĩrĩa Ngai oigĩte nĩ tũkũgĩa, tũtigũcenjanĩrio nĩ Saitani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nyita mũndũ ũcio mũriganĩtie guoko, mwĩre Jehova arokũrathima. Nyita mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre Jehova arokũrathima. Mwĩre wega wa Ngai ũikarage hamwe nawe, ũgitĩri wa Ngai ũtwaranage hamwe nawe. Wĩnyihĩrie Ngai na ũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai. Ndũgetĩkĩre ngoro yaku ĩikĩrio tĩri, ndũgetĩkĩre gĩthima gĩa kiugo kĩa Ngai gĩthikwo. Meciria maku ndũkareke mathikwo na tĩri, ta ũrĩa ithima ciathikirwo nĩ thũ. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Jehova Ngai aromũrathima, wega na ũtugi wa Ngai irotwarana hamwe na inyuĩ.
ndamwitiria ugitiri mwega mwaka-ini uyu twetigithukania na mitino yothe ya barabara twetigithukania na mbara ciothe iria irĩ kuo twetigithukania na magongona mothe marutĩtwo twetigithukania na mĩrimũ yothe twetigithukania na mathĩna ma mĩthemba yothe tweyohithania na kũigua Ngai na gwathĩkĩra Ngai na ũgitĩri wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, na tondũ gĩkĩ nĩkuo kĩhumo gitũ, arĩa angĩ marĩ na igongona cia Theophilus Church matũũra matiganĩte, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ona arĩa angĩ marĩ na igongona ciĩ rungu rwa kĩgongona gĩa Theophilus Church ikĩĩta marĩtwa mangĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Wega wa Ngai ũmaigane na ũtugi wa Ngai ũmaigane. Ngai witũ twarana na ciana ici, twarana na athuri aya na atumia na anake na airĩtu, twarana na kĩgongona gĩaku, twarana na niĩ Mwathani, twarana na ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ kĩambĩrĩria mwaka mwerũ, nĩ mũthenya wa mbere wa mwaka mwerũ, twanengerana monthly prayers moko-inĩ maku, twambararia moko maitũ na igũrũ Mwathani, twakwĩra tũtinogete nĩ monthly prayers, twamĩambararia na kũrĩ we, tuohorage Mwathani o mĩthenya ĩrĩa yathanĩtwo, mũthenya ũrĩa wathanĩtwo, tũtikwagaga ithuĩ. Ngai watwarĩirie ũhoro wa mũthenya wa mbere wa kĩambĩrĩria kĩa mweri, maya nĩmo mahoya marĩa wathanĩte, ũyũ nĩguo ũtugi waku, nĩ mokĩrĩirwo na njĩra nyingĩ, magĩtagwo mahoya ma mawaganu. Ithuĩ tũtirĩ a mawaganu, ithuĩ tũtirĩ a mawaganu, tũrĩ a kũrĩithio nĩ kiugo kĩa Ngai, tũrĩ a kũrĩithio nĩ ũtugi wa Ngai, twambararia rĩtwa rĩaku, rĩtũtongoria rĩwe, rĩtũrĩithia rĩwe, rĩtũmenyerere rĩwe, tondũ wĩtagwo Ngai. Maya mahoya nĩwe tũhoyaga, ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, nĩ kiugo gĩaku tũthomaga, nĩ magongona maku tũrutaga, tũiguĩrĩre tha no tũtongorie Jehova. Ngai wakwa Mwathani wakwa tũtongorie no tũiguĩrĩre tha. Twarathima mũthenya wa monthly prayers, twarathima February ya monthly prayers, mũthenya wa monthly prayers March nĩ twamĩrathima, mũthenya wa monthly prayers April nĩ twaũrathima, nĩ twarathima mweri wa May, nĩ twarathima mweri wa June, nĩ twarathima mweri wa July, ona mweri wa August, ona September na October na November nginya December 31 harĩa tũgoka kũrutĩra magongona ma ngatho ma gũtũrĩkĩria mwaka wega. Ndatigithũkania andũ aya na mĩrimũ yothe mĩũru na mathĩna mothe moru, twetigithũkania na roho wothe wa Saitani, mĩario ya Afilisti nĩ twetigithũkania nayo, rũmena rwa Afilisti nĩ twetigithũkanĩtie naruo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge sai tũngĩnyua na mũgate tũngĩrĩa, ndaũtheria na ndawamũra na thakame theru ya Gatũrũme, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Atungatĩri mũkĩgwete rĩtwa, Pastor Lucy nĩekũmũtongoria hau nĩgetha muge o kũrĩa mũndũ agĩkoragwo, na nĩgetha o rĩtwa tu na kuga kũrĩa ũkoragwo, nĩgetha tũthiĩ na mbere tũrĩkĩrĩrie. Agocwo getwa ni Wanjirũ wa Wainaina, mũtumia wa Pastor Wainaina, na Ngai wamwe wa mũrathime. Mwathani agocwo. Na ningetwo Christine Kagwĩria, mũtumia wa Pastor Joseph Irungu, tutungataga mwena wa Karibaribi Thika. Ngai wamwe wa mũrathime na amwĩke wega. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Kama rĩtwa rĩtagwo mũtungatĩri Margaret Wangui, ndungataga gũkũ Theophilus Mother Church, na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Pastor Ann, ndungataga gũkũ Mother Church rungu rwa Pastor Lucy. Mwathani agocwo. Hama rĩtwa njĩtagwo George Maina ndĩ mũhonoku, ndungata kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa rungu rwa Bishop John Gĩthirĩ,
na kuma ria twambanĩrĩirie nginya haha nginyĩte nĩ nyonete Ngai na nĩ igongona rĩakwa rĩa mbere gũkorwo rĩa mwaka mwerũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ na ndĩrahoya Ngai atũhotithie o wendo ũcio twambĩrĩirie naguo tũthiĩ naguo na mbere na Ngai nĩ egũtũrathima. Bwana asifiwe. Jitagwo Pastor David Mwai na nĩ niĩ ndungataga kanitha wa Theophilus Njiro. Karibuni sana. Amen. Mwathani arogocwo. Jitagwo Mũtungatĩri Gĩcũrũ na nĩ niĩ Mwathani ehokire kanitha wa kũrĩa gwa Kairũ na Jesũ witũ amũrathime. Mwathani agocwo. Jitagwo Mũtungatĩri Josephine Nduta wa Mbũgua, ndungataga kanitha-inĩ wa Nduberi, rungu rwa maguta ma Reverend John na Pastor Gladys. God bless you. Amen. Mwathani arogocwo. Ngetwo Reverend Kariuki thĩinĩ wa itũra rĩa Dandora, kanitha-inĩ witũ Oaba House of Prayer Mountain. God bless you. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ngetwo ithe wa Kuria, ngetwo ithe wa Ngari na rĩu no njĩtagwo baba wa Gift. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime. Njĩtagwo Pastor Dan wa Theophilus Church itũra rĩa Naikuru. Mwathani agocwo. Na niĩ njĩtagwo Pastor John Kamau, ndungataga kanitha-inĩ wa Theophilus Church kũrĩa Kiserian. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mũrĩ arathime. Ona niĩ ndĩ mũrathime. Ngetwo Pastor Joseph Irũngũ kuma kanitha ũrĩa twĩ naguo wa Hema ihinda rĩrĩ. Mwathani arogocwo. Kanitha wa Theophilus Church itũra rĩa Karibaribi. Bwana asifiwe. Nĩ mwaka ũmwororete gũthira kuma rĩrĩa ndathire itũra rĩu tondũ nĩ mweri wa ĩtatũ ũyũ ũkĩte. Mwathani arogocwo. Na nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia Ngai o ta ũrĩa heanĩte matirio iria citĩtwo mũgũnda. Mwathani arogocwo. Harĩa tũtungatagĩra tũreranire na arĩa tũtungataga nao nĩ tũkũiga hema thĩ nĩgetha Ngai aigue ruo rwitũ rũrĩa igongona atũteithie harũgame kĩgongona mwaka ũkĩte. God bless you. Mwathani agocwo. Amarĩtwo nĩ Pastor David Githuka, Theophilus Church Ngong. Mũrathimwo. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. God is good and all the time, and that is his nature. Hallelujah. His nature is to be good, and I am blessed. Bwana Yesu apewe sifa. Jitao Karo. Amen. Pastor Karo Jerry, Theophilus Church Mtalia. Na ndiragoca ritwa ria Ngai. Ngai amũrathima ithe mũtirona rĩu ndirarũgama. Nĩ Ngai. Amen. So we bless the name of the Lord. God bless you. Hallelujah. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Itanegweta kwenda tũrũgame twambe tũrathime Bishop. Archbishop John Githire, Jehova arokũrathima kũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rĩngĩ Archbishop John Githire, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rekei tũmwendithĩrie mĩaka mĩingĩ ya kĩrathimo na thayũ na gĩkeno. Twakwendithĩria mĩaka mĩingĩ ya kĩrathimo na thayũ na gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Kei tũikare thĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Mũtungatĩri Lucy Njoki, ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Na mwaka ũyũ kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩharĩirie mũno kwendia kĩgongona gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Koguo we wĩna hau nĩ ndĩragũkaribisha mũno thĩinĩ wa kanitha wa Njatha-inĩ Theophilus Church.
na ugioka umete rugongo kana kianda ni uri ukaga wakinya stage ya Ngomongo ugakora kibao kiandikitwo Village Inn kana Garana Energies ukambata na fareo ugoka igakumiririo ha kigongona-ini gia Theophilus Church. Karibuni sana. Rucio ni Saturday, ndamukaribisha Sunday na mirango ya nyumba ya Ngai ni mihingure na egutura imihingure nginya mwaka uyu. Mucemanio ucio ngi wa monthly prayer ni mweri 3 mweri wa keri. Koguo ni ndamunyita ugeni muno muno handu-ini ha kanitha mugoka nogoka na murata. Ngai akurathime ukirikia kwihaririria gugoka hindi iyo. Na nindagutuma ihoya kwambia muthenya wa umuthi ria kuririkana muthenya ucio wa monthly prayer. Koguo ni igana mekuigua ihoya riakwa. Ngai amurathime. Wona wariganirwo umenye wina thire, wariganirwo ni kuhoyagira muthenya ucio umenye wina thire. Na ithuĩ tutirenda mathire to turenda kwehererio ki. Ngai amurathime muno makiria gikeno kiingi na gikeno kinene ni uria mwerutĩire guka thiini wa kuruga mwaka mutina noga tondu ira niguo turari guku turarugeire mwaka guku ira na umuthi twaroka guka thiini wa mahoya ma mweri. Ngai amurathime na hinya ucio twambiriria naguo turikie onaguo ni tondu wa Ngai. Kiria twaihurirwo tutihoteka tutiurwo ni hinya tondu undu ucio ni wa kuonania wega ati family yaku toria Daudi aigire ndari munini na ndi mukuru ndire ndona muhoi Ngai atiganeirio kana mbeu yake igathie ikihoya ngaga irio. Angikorwo ni twaihurirwo ni muciari na twari hamwe na ciana citu ona gwaku gutikaga kindu gia kuria na gia kunyua na gia kwihumba na gia kuruta wira wa Ngai ona gia kuihuria mathanduku maya. Koguo Ngai amurathime muno na mwike maundu mega na mautugi. No njurie mundu mugeni uria utari wacera hindi ingi thiini wa mahoya ma mweri. Guoko iguru, guoko iguru. Ithuothe turi enyeji hindi iyo ingi ni tugagiuka na mugeni. Ngai amurathime muno muno makiria na mwike maundu mega na mautugi. Mukirikia kwihaririria wega nigetha mucokie ciana cukuru. Wega wa Ngai uromuigana na utugi wa Ngai uromuigana. Rathimwoi. Korintho wa keri muhari wa kenda kwambiriria mugwanja. Mundu o mundu nieke ota uria ashirire gwika na ngoro yake na ndakarute kindu ta egukiwira ruo kana ari kuringiririo aringireirio arute nigukorwo Ngai endaga mundu uria ukuheana akenete niguo kuheana gicunji giaku kia 10 kana igongona riothe ria kunyitirira wira wake no wirutire kuhitukira paybill number 880
100, account number ugekira 443464. Ngai wa muoyo arokurathima.